Muthi TV wega umagana muciĩ. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũhũthĩrĩtie na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũrĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, mbao iria non-slip, brushes, mĩcumarĩ na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũgakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3, nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6, deposit nĩ ciringi 300,000. Ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe, nacio taito ciĩ metha igũrũ. Aria na barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Mr. Maina kũgerera 0720 203 721. Maliland Realtors Limited, taito no nginya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Maithori maya ndĩraita matũthũkĩte gĩkeno-inĩ nĩ gũkorwo nĩ waiguire hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtaga. Ndwetĩkĩrire gũikara haraya na kayũ gako, wangũthũkĩire ũkĩnjoya mahĩndĩ matanagona. Kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ, he rũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku. Nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ we ndĩkorĩra. Nĩndagĩtete mwĩhoko gwakirie gũthererũka, ndarĩte ũtukũ mũgima ngĩethana na gĩthindi gĩaku. Ndathenyũkaga kũgũrũ ngĩgũkinyĩra ũtanabuĩria, no ndagĩka-inĩ ya mũico ndũigana kũndigotheri. Kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ, he rũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku. Nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na guothe kũngĩgatura harĩ we ndĩkorĩra. Ndagũkayagĩra mũno
Esawa kererera ithe wa mũrathime thutha wa mĩnoga ya kwĩta ndwetĩkĩrire kũnjĩra ndũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ wandathimire na ciothe no kĩhonia ngoro ya ũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩrie na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra ndanyũrũragio na thimo nĩgetha ndebanie wĩtĩkio mangoraga Bethisaida makahonio ngatigwo ndwetĩkĩrire gũtumanĩte nginya tene ningĩ ndũigana kũreka hĩtũkwo nĩ kĩmera kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra. Ndioya tene wataraga maithori niĩ ndarĩraga no kaharĩrĩria ihinda rĩa kũndĩha itata wa itata nĩma ndũrĩ mũrĩa ngũrũ wĩ mũhũrithania wa maita ndahoya ndũkananoge kũhang'ĩra ngoro ĩno ũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩrie na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra nĩũnyoneire kamweke kũrĩa kũracingimanĩte no karindũria gĩkeno kĩhainĩ na mĩtangĩko-inĩ nĩũheithĩtie gĩtĩo o kũrĩa ndananyararĩrwo no ũndũ ũcio nĩ mwandĩkĩku ngoro iheagwo hinya kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩrie na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmĩririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongoma na guothe kũngĩgatura harĩ we ndikorĩra. Nĩguo gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa riri mũnene wa nene wa gũtĩĩo kũgocwo na kwambarario rĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩambarario rũcinĩ mĩaraho na hwainĩ gatũrũme ka ũthingu nawe mũthamaki ũtũũre wĩ ũtheri kũrĩ andũ aku mwathani rĩrĩa matumumanĩirwo nĩ nduma ya mũtũũrĩre kana mũtũũrĩre ũkamaritũhĩra mwathani ruo na ndwari na kĩeha na maithori ikamagomanĩra gatũrũme ka ũthingu makarigwo kũrĩa mangĩrora na kũrĩa mangiumĩrĩra mũtũũra muoyo tũũraga wĩ anja ya mĩtũũrĩre yao mũthamaki wa riri ona aya maratũthikĩrĩria ndagĩka ĩno na ihinda rĩrĩ o harĩa hothe marĩ me mawĩra-inĩ me mũciĩ me thabarĩ-inĩ me thibitarĩ mena arwaru ona mena moritũ ma maũndũ mothe wĩtĩkĩre Ngai kũmahe anja mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ wagĩrĩire nakĩo kĩgongona gĩkĩ wĩgocithie narĩo rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtĩĩo mũthamaki na ithuĩ tũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra gatũrũme ka ũthingu na nĩgetha tũkinyĩrie andũ aku mwathani ũrĩa wendete we narĩo rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocetwo mĩtũũrĩre-inĩ yao ũtũũre ũrũĩte mbara ciao narĩo rwĩmbo rwa ũrĩa matũũrĩte mainithĩtio nĩ ngoma rũkinye mũthia gatũrũme ka ũthingu ũmahe rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao nĩgetha matũũre maugĩte wĩ Ngai tĩĩo na ũgocwo na wambarario mwathani wĩthi na mbere Ngai nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ ũkũhonia nĩ kũrĩ andũ ũgũkũũra nĩ kũrĩ andũ ũkũgarũra mĩtũũrĩre yao naruo rwĩmbo rwa ũgoci Jehova rũgĩe tũnua-inĩ twao nĩgetha ũtũũre wambararĩte na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Eni, karibu sana mwirori wa Farundi wa Thayo TV. Rwĩmbo rũthaka mũno hau rwa
Nake munini urarikirie na ndikanereketie campus by the way etagwo Ngethe Steve. Wow. Na mumwire atuike serious to mwanake ucio ni kuina raina hota ko agituika serious Kaya kigo kiu Mangethe agituika serious na muturire ndika no arikirie campus guko Kenya Jabio ni ndathime na ciugo na mugambo flow na mufanire na muigirire wa ciugo mufangire wa ciugo. It is a gift from above. Ndakwira Ni kiheo kuma matuini koguo no njurie Ngethe tu. Nego Wendo yoi koguo tiga kwimena no tiga kwenyerana. Yes. Oh serious hani o hanini tu ona ngai agikondera gutuma andu metware nego na ngoro cio ciukire na ciihani. Yes. God bless you. Thank you muno makiria murori wa Barothi wa Thayo TV rwimbo rwitagwo Ihatura na rwina ciugo thaka muno cia kuumiriria na gwikira ngoro yaku hinya muthenya wa umuthi ari tariki 23 Tuesday mweri wena mwaka wa 2024 ti mutugo guka muthenya wa Tuesday no ni to rucio twina igongona inene muno makiria tuona ni wega tuhuthere muthenya wa umuthi wega ni tondu rucio tuhota kwaya gwakorwo na mahinda maingi muno ma kuhunjia tuona tuke muthenya wa umuthi na nigetha we tugukora tukwaririe waya kuigwa kiugo giguteithie kana gigukure mahinda-ini maya. Jokerie ngatho reo the maratwirorera matongoretio ni Jerry Priska, mundu kutoka The Kate, Nancy Mu, Maureen Muthoni, Beth Kariuki, Regina David, Cecilia Moshai, Gladys Wairimo, Shiromaina na mundu wetwo Ruthi Nyambura, Beth Wamoro, hena Triza Kiraita, Megisesi, Daughter of Zion, Lucia, Maria Z, Veronica Wairimo, kina LW, kina Sara Mbugua, Mary Peter, Jagesi Libe, Mama Twin, ndona mundu wetwo Yodit, Faith wa Boy, Lea Shix, hena Jen Nielsen, hena Washeke, mwale wa James, Gladys McCormick, na regi yothe maraturumirira muthenya wa umuthi na reme guthina mbere maingirite tukigwa kiugo muthenya wa umuthi na umuthi turi studio by the way turi studio amen ona guko no gwitu mwena ungi ni studio B anya ndo mo studio A yes na matio ko no hunguru coke nginya ikore studio C naguo na D na toa cokeria ngai ngatho na tukakimutia muno yes na ngati ya ngai ni undu wa hokeku wake ndatheka ni mundu uranjira we ndagitari no kuhija na Barothi no kuongerera ni kudipenda na thaburia ria mundu aingira aca kire njikite ri ni tukuonde kia tunini ni umaga keriguo ui ini gutiri kindu nyongeire in terms of kilo ni tukuo ngwiciria turathi tunyihiire riu ngwiciria ni tugukirora hau gutire gutungua kwe hau wai ndi twaria tungu by the way mutia toi ende pasta ina kilo 120 mwere ngirorwo ri no wongerere kilo no ni tukire mahoya-ini kioronia twathi ngwataniro ngeira dinaria muno negwa na ndienda utinda ngira andu ndi mahoya-ini riu tikorega ndiakiregire kamacemanio karia turari na ngai cokeria Jehova ngai ni tondu wa wihokeku wake amen ni na ni ndina uru na ngoretwo ndi thayo to gugitungata mwana uyu ungi na tugacokeria ngai ngatho tondu ni atuhete mbura na tugakimuhoya mbura ino ni urangite we ino ri ino ti ne ngai uheanite no ni gukanania arakanania he aratness aratuhe na toithue aratuhe Kenya agatuhe Tanzania agatuhe Burundi agatuhe China agatuhe Dubai ngai gwithondekera matu-ini manyu ngumuonia no he makwa thondekaga na kumukunja ri no ta kofu cia kwa ritho koguo maundu maya tugagicokeria ngai ngatho ni undu wa mbura no tugakihoya ndigatunine nona kuria uratutumira na roko iraumira mahuti-ini riu anjira mbura iraumira mahuti-ini ruwi ruma mahuti-ini nigetha onia andu atiri am Jehova indio ngai tungiremera ngai muno
tukoingira kiugo-inĩ na ihenya. Haya. Ugamira ho nĩ tukuingira kiugo-inĩ na thank you wa Moyo Rainbird kana wa Kentucky. Thank you Phyllis Mushiri, thank you Caroline Abigail, Mary wa Ngari, thank you Kate Matindi, thank you Shiko Kafiria. Laura Ndaku na arĩa angĩ othe maratura mũthenya wa ũmũthĩ. Joe Kish, thank you muno makiria. Ndenya ndehe mbiru gĩtũndĩ tuingira kiugo-inĩ gũtirĩ gũtithia. Tugũkorwo nginya na breaki koguo nĩ gũthiĩ tuthiĩte. Na studio yakwa mũthĩ no wake na nginya indo itiraiganĩra metha-inĩ ĩmwe. Nĩ ũtongoria ngerekano hatwĩra atĩrĩrĩ. Yes. He hĩndĩ mwĩrĩ wakwa ingĩraga nguo. No rĩu nguo nĩ iraregwo nĩ mwĩrĩ. Yes, rĩu rĩ mũthenya wa ira rĩ nĩ tũrathire kũrĩa mwena wa Konza by the way no kũrarĩ na jamu nene mũno makĩria na mathaa ngwĩciria marathiĩ ũguo maratũtindĩka no ngwĩciria Ngai ndarabangĩte tũthiĩ ira ithuĩ nĩ ithuĩ tũrendaga tũrarĩ wendi wake nĩkũrĩ mũbango wa Ngai na kũrĩ mũbango no rĩu no wega gũkĩmenyithia mũroreri harĩa tũkinyĩte kũrĩa thĩinĩ wa Eden Estate Konza na thank you mũndũ ũgwĩtwo Gladys McCormick nĩ ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa Eden Estate Konza. Wow. Ni mwale maingirite kuu. Na angĩkorwo ndũingirite Eden Estate Konza mũndũ witũ nĩ ũrehingisha. He mũrata wakwa ndĩraririe na Keira. Twara ngera njĩra ũgũcigĩra rĩ. Deposit. Rĩu na nĩ wega we ũtarĩ ũraigithia kũrĩa Eden Estate Konza ta makamenya nĩkĩ kĩu tũraria ũhoro wakĩo. Tondũ rĩrĩa ũkageria kũgutuka ũmenye nĩkĩ kĩu mũndũ witũ nĩ ũkerira. Na ona werire atia ndukahota kugura mbire turakwenderia tha ici. This is a project that is about to irorete guthira na turahingurire muthenya ungi na no ukwira atiriri ndirari na broti nyingi na broti 58 project ino enyitanite na Konza City ruthingo-ini rwaguo ka tuite hakanitio ni bara project ino ri ni ya 50 by 100 in size taito ciayo ciothe itayari tugekira gate thaka iri urona hau na tugacoka tukairigira mugunda uyu wega tugakwenderia o ciringi milioni 2 peke yake that is mundo wa cash na ke mundo wa installment 2.1 million tukera mundo wa cash atiriri tondu ni tuwimitumire ya mbeca ni kugiaga ari ndurihe na mieri 3 na ke mundo wa installment deposit wigire 300 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mieri 6 project ino project nini muno no ni project very prime ni guthondekera mbeca cia na ihenya ikugu ni kiringi kwihoya mwiroreri ona kuru ndurabangite gwiciria kugura mugunda anytime soon etha ngiri icio 300 wigirire icio ingi Ngai ni ekuheana you never know wahota kwambia Ngai provide icio ingi ona mieri 6 itathirite wikore wi umwe wa aria maingia thiini wa cash because anything is possible ndukire ngwika gwenda uke inbox yakwa 0798008008 nigetha ngoni uria gwika wigwatire handu ngitaku 0798008008 kana 0720203721 ono ka inbox igutaririe mawega maingi megie kundu gukoretwo Konza International Techno City nigetha ukiugaga we jirani ri ukamenya ati gutire city ya na corona rugiri koguo no ikairigurwa ukorwo we Konza City thiini haithe ti hega ndu gike wega uke namba-ini icio tucire twaranirie we nawe uraka Express Terrazzo Center in hardware mari haria bypass magwetereire turingi ni uraka apartment ni uraka flat ya ukomborithia ni uraka bungalow ni uraka thibitari ni uraka mukawa ni uraka shukuru ni uraka kanitha kundu kuu guothe ni urabatara gwikira kindu gigwitwo Terrazzo thiini wa stairs floor-ini kuria flat roof iguru kana handu hangi oro hothe riu ni kiria ngwenda wike mundu witu ngwenda wike wega uhiuke oro na ihenya uthiaria bypass uhetuke Kamakis hau mbere ni ukuona thibitari uretwo RFH wahetuka RFH immediately ni ukuona signboard cia Express Terrazzo Center and Hardware shira nao araniria nao akondi uraka mahurire thimu no gukunengera no na iko wikitari we Nyeri we Naikuru we Naivasha we Meru we Embu we kuria gundu wetagwo Shamahoho koguo othe gutire handu tuteguka niga tutigirire ati ni wahota gwika atia wahota wikirwo Terrazzo ona Shamahoho no gwakagwo furati Shamahoho guthie gona Eldoret Express riu koguo ri oya namba ino 0798 uhurire andu acio 0798 wanarie na Express Terrazzo Center and Hardware joke njire andu igana andu atandatu ndina eka 6 ndirendia Nyandarua
just 6 Wow. ti nyingi ithathatu irari mugwanja imwe ni irathire he mundu mbukite inya no ndaraigirira deposit nikyo atuma ndiciite ithathatu koguo kungikorwo ucio inya ni ucio wa inya ni ekuriha ciuko itigarite igiri koguo ndinaika ithathatu cie handu haria oro karau handu eta ukaria muingire na hau handu hega muno na hindi atumite itha wa Kamau andorere ndatumite itha wa Kamau andorere na araguthuka nginya ho mukuru ni atumagwo riu ndiramutuma ri arathi arangetia koguo ikondo weriageria kugura kindu Nyandarua all Kalau ndinaika ithathatu already 1.8 million, a deposit of 300,000. Kungikorwo wi umwe wacio atandatu mekugwira na hihi ucio ugite ni ekuoya inya tondu imwe ni irathire angioya inya cigotigara igiri koguo ungihika urute deposit mbere yake tamakano wa mugunda ikamituke na riu ni Nyandarua ni thahabu ndimetaga it is a green pasture riu mundu ungienda kumenya Nyandarua uria kuhana athire ke na gutura kuraga andu ni mara makamonete mbura Nyandarua ni mamenyerire ithu turatari kawaida ithu turatari kawaida yes ongoria nyina akamauga Nyandarua ndukaiwa ungekaiwa mundu ni muhutu no ngakwina gathina no ngakwina ngoma iracera muci ucio uhoro wa ngaragu Nyandarua ni turiaga na tugaikara wega na ndio akĩria maundu mothe turagithondekeirwo maundu mangi moka kuguna riu ngũcia haria tukinyete Nyandarua handu ni tugikirwo na thitima na kila kindu na no turagiakirwo university ngũcia ni akĩigura ni akĩrekereirio hindi twari mathimuko makuria kwa Bishop JJ. That's good. Koguo ri uka inbox yako ni kwenda imwe ya gatagate ka eka icio 0798008008 gora inbox o riu wihike wone eka na 1.8 million wambĩrĩrie kũrĩma ũngĩoya ciarĩ kana ithatũ kana yona ciothe rĩ it is okay ndwanĩrie na nĩngũbange oro rĩu mũndũ witũ wĩgwatĩre kĩndũ Nyandarua harĩa all Kalau handũ hetagwo Kariamu na Kariamu nĩ kũrĩ andũ aitũ Kariamu kũiyũire mbare ya Wanyange yeni Hai ona riri kwa mbare ya Kariu kana mbare ya Wanyange rĩ ona he mũndũ njũĩ kwĩna hau na ndiacokire kũmenya kwao nĩ na hau ikara UK no hau Kariamu na ngai cokere ngai ngatho mungi tukuhiriria Nyandarua kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. That is it. Angĩkorwo kũndũ tangĩrira mũtũrĩre-inĩ waku it is Nyandarua tondũ Nyandarua nĩ all season. Nĩ kũndũ ũngĩcokia mahĩa maku na ihenya mũno ona twakĩondi mũgũnda waku ona nĩ ngũgĩkuona ngĩambe ngĩrĩme kamũiria makĩgũrĩte. That is it. Anyway, karibu sana ngira tumahe kiugo muthenya wa umuthi ngohoka wi mumenyerere kuma itigana maitigana ndi mumenyerere ndarĩkia lunch hour we had a power service twĩrĩ na mahoya ma wiki ĩno tũkarĩkio Sunday na koguo nĩ ndanyita andũ ũgeni na njĩra nene mũno nginya Sunday nĩgetha tũhote gũkĩkona ihinda rĩega ngai witũ akĩmarathime na meke maũndũ mega na nĩ njũĩ ngai barothi nĩ atwendete mũno nĩ atwĩciragia meciria mega na mathayũ na nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ mũno ndingĩhota kũmagweta no nĩ thiangaga ongerwo geithia Pastor Ngaruia makona ndoiga ndĩracoka radio-inĩ nĩ mũracoka na Pastor Ngaruia rĩu nĩ ngira ngĩtwo maũndũ maingĩ mheshimiwa aranjĩria na njũĩ nĩ atithikĩria mheshimiwa mũno aranjĩrire ndagũthaitha nĩ ndakumenyeire kũrĩa barothi aracoka ndamwĩra ndiambĩte kũmenya no mĩandũ ndiũkaga kwaria ndeto ciene nĩ ũngĩhoya ciene nĩ ũgĩkaranga aranjĩrire atĩrĩrĩ no ndagũthaitha tabarĩre ũgatũrĩkĩrĩria atĩ nĩ ndatũmire agatiga kamunyweso nake nĩ agũcagia gathigara no ndangĩgũcagia nyingĩ agũcagia rũcinĩ na thaa mũgwanja na hwaĩ-inĩ no hĩndĩ ĩmwe twarĩrire studio ũgĩcoka ũkĩmwĩkĩra rwĩmbo rũngĩ ũgĩcokia mahoya kuma hau acinyitĩrĩirie arĩ nacio na nĩ mheshimiwa kwanza he is a member of parliament na kiugo twahunjirie kĩahutirie andũ mũno nĩ kũrĩ ũkĩririkane marũa mati makwa harĩ marũa ti makwa na ciarĩ nyingĩ mũno kwanja kiu kia marũa oja he mũtumia wa ũrandirikanirie ũhoro ũcio wa harĩa Keno ũhoro wa marũa na wĩtĩkio nĩ wa bata mũno mũtumia ũcio erĩtwo ena cancer stage number 4 akirire ũguo harĩa Keno akiuga marũa maya ti makwa anyitire maratathi macio marũa maya ti makwa na akinyita nyondo ĩyo onokorwo hatikire nyondo nĩ arekerengetwo rĩ but from there njuĩrĩ ĩgĩcoka mũtwe aranjĩtĩra ũcoke testimony match agire kale ũcoka testimony match ndawĩra niĩ kũndirĩ how I not and God bless you so much all no ngĩwĩta Ethiopia sijui ĩta Ethiopia ni ama Ethiopia ma whatever Ethiopia sijui Ethiopia or Ethiopia ni wewe ita huko mitambo ndio rĩrĩ kengwĩre
Ego Ethiopia something. Ninde muonanga Ethiopia Somali. Ido ocio Mosomali. Mosomali na kare arenda. Mosomali Ethiopia kwa juu akora Somali na mo Ethiopia na Mosomali. But Gabito ni mwehokeku. No mheshimiwa cio, he is willing even to meet you. Wow. Na nä ndamwä ra nä ndioka na gå kå na nä ngwä ciä agä tå thikä te ndamå cä ra but angä korwo he kä ndå kä ramå keni nä akenire må no na akiuga nä arä hotaga gå thathagia Ngai na njä ra ä rä igwete no å ndå å cio nä gwaugire atä rä rä nä kå rä hinya wakiuga ngä korwo nä ahotire gå tiga njohi na agä tiga thigara na må tå rä re wake å gä cenjia kuma hä ndä ä yo na akä igua tigä ra Ngai na njä ra atarä amwe tigä ra rä ngä no rä u thä na wa barothi atä twarä kia kå hunjia kä hunjio gä a kå makia andå nake agekera rwä mbo rwa kå makia andå rä u nginya atå rahahå kä te ona kwä rä mwe aikarä te å guo hwainä thaa ä mwe e må ciä å gä tinia kä hunjio akä gweta kä å gä tarä kega mbere ya må tumia na ciana ciake atå arengire å gä å kiuga atä akiuga ndiä kana nä etire kana nä etire kana nä etire no nä kå rengwo arengirwo hä ndä arä thä kä rä ire na kuma hä ndä ä yo gå kä gä a na transformation na we thank God because of that to God be the glory koguo ndacoka radio-inä na njä ra nguhä na ndecita barä yakwa ya mbere ngeka Saturday no thaa 8 nginya thinacara tatarä Ngai mwega thaa 8 nginya thinacara so be tuned bethi no wega ndä må he www.kegocfm.co.ke muikare mu standby tå rä hunjagia guothe rä u na tå rä aragä ria guothe nä getha tå gakä å manä rä ria nä kå rä Ngai hau nä ho ndambä tie by the way before njå te gå kå koguo no wega gå kiuga å guo nä getha må ndå å toä kå rä a ndoimä te ngä å ka gå kå ndoimä te hau wega å kä igua he andå nderaga andå atä rä rä må ndå nä ehå gå raga nä kå rä å hiki nä kå ndå ndä anyitithanagia å hiki ndaugire kä rä gä tå ragia relationship na må tå rä re å ngä korwo na mahä tia ma må ndå wä hå gå re hanini wehå gå ra nä å kå menya harä a umä te na å kona harä a å ngä thiä mbere ona å ngä igua ngoro yorwo nä hinya wehå gå re hanini na nä kä o ngari ä koragwo na icicio nyingä irorete thutha gå kä ra iria irorete mbere å ngä rora icicio cia ngari side mirror gä kä gä a thä inä gä cicio gä a thutha nä getha ndå kanariganä one kå rä a umä te gä cicio kä rä a kä rorete mbere no kä mwe tu gä tagwo wide screen no ici ingĩ ciothe ikoragwo irorete thutha mũndũ wothe ũtaroraga thutha harĩa Ngai amũrutĩte nĩ ariganagĩrwo nĩ Ngai na ihenya mũno na nĩ aninagwo mũtũrĩre-inĩ wake nĩ ũgwati ũrĩa wĩ mbere tondũ kĩrĩa gĩgũteithagia nĩ kuona harĩa Ngai akũrutĩte ũkaririkana ũkanyiha kĩrĩa kĩo gwethaga ũkanyiha mwĩtĩo ũgathira wambarario ũgathira gwĩtũgĩria gũgathira ũgacucĩkanga ũkenda Ngai na nĩkĩo rĩmwe andũ mona mũndũ endete Ngai matikae kũmũkuaga o ũguo nĩo kĩrĩa gĩtũmaga mwende tondũ nĩo kũrĩa marutanĩte na Ngai mũndũ anjũria atĩrĩrĩ etha wĩhoke Mwathani hanjia mũndũ wa Ngai wathiĩ kũ ndamwĩra tondũ tuma na sister yake kanitha-inĩ aje ndamwenda ategera kwa barothi aje ni maundu macio eka ndingihota riu ti kwiyuraga ndiyuragaga na wira wa Ngai taru nyuma konza rosini hari athuri aria twari nao kule Malaysia namona makona dedicate mugunda wao ni maramenyire thiri ni ko dedicate tondu enderio mugunda wina irumi wina thahu wina mang'urika matĩri ũcio nona nyũmba ĩrĩa harĩa Mũrang'a emereirwo nĩ mahuti mũthuri ũcio akire nyũmba ihiga agĩcoka akĩra ciana ciake akua thiko nyũmba thĩinĩ nĩ mang'ũrĩka na rũu umenye nginya tĩri ũcio ciana itinũkaga na umenye imũtwaraga ngathĩti mbĩrĩra-inĩ atĩ tondũ itiagũraga muoyo rĩ irĩ moruga rĩu nĩ kĩrumi kĩrĩa gĩatigirwo nĩ kũrĩ maũndũ ta macio ũronie ta mũnene wa mbirarũ ona ndanathiĩ kuona ithandũkũ na mũgambo ĩ hinya na mathaa 72 na marathikirwo nginya president arathika commander in chief nĩ honjeraga andũ nĩ wega kũmenyera mũgambo atĩre magone gwathikĩra Ngai nĩkĩ gwathikĩra Ngai nĩ kũritũ mũno aigoro kĩimba nĩ kĩragũtica ũrĩa kĩoigĩte andũ mete kĩimba na gĩtirakũrĩa Ngai nĩ ũrĩa oigĩte na gĩtingĩkũrana nĩ ũranire ũroire kĩimba kĩu no menya Ngai ti ũrĩa aroigĩte nĩ ũrĩa aroiga no na thaa ici barothi ũngĩra andũ manyue njohi no maigue gũkĩra kũmera maihũrio na roho mũtheru ũngĩra andũ mũthĩ matikanacoke gũthiĩ kanitha no makene mũno na magũsupport mũno gũkĩra ũrĩa ingĩra andũ mathiĩ kanitha andũ mendaga vice versa tondũ ngoma nĩ amenyire already cira nĩ mũtue na maũndũ mothe nĩ mahatũkie kĩrĩa ethaga nĩ macambĩki ethaga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ngoma ethaga
ngomenda gukoe position Biblia kauga thie kanitha ngoma kauga mutigathi kanitha nikaonire Daudi ahonoka ugire atiriri ni ndakenire riria manjerie tuthiki nyumba-ini ya Ngai no nake barothi arauga ahunjia nginya ngathiti o muthi irauga ni meitu mikora wakinya hau nayo kauga kaba goikara mucii riu nake ngoma kauga wow I have won the battle, I've win the battle, and now tondu andu matikaga gukorwo ugo mahana na koguo andu nimetigirite kindu marona ukira mundu matara Ngai utarona Ngai no auraganaga no metigirite gikuo matitigirite mweuragani ako kiimba nikirathikirwo aratigitio iga tumuhuruki na mathaa 72 aroigite ndagathikwo na kina aroigite no Ngai ni oigite no tirarumira ko tutitigirite Ngai aratwika maundu maya mothe agatukania no tutitigirite Ngai guti mundu itigirite Ngai niwe uguo hakuna mundu itigirite Ngai all now Biblia igatiriri Ngai ni endete mathani makeikomi nehitie na muhito matikana gwetwo na ki na itheru no thaisi ri ndukaneririri mutumia wene oria Ngai yani that is something it never na nikirona Ngai kirere kari ndurona Dubai marathire guthondeka matu Ramonia I can teach you who am I Kenya tureko no turagera kimuki giki taru hirari ni andu igana marakwire ni accident jana irogira andu igana 10 iyo yoragira andu igana Sienta na Subaru atandatu hau ikuitire irathira no ndo matiraigua na othi andu mathome ibuku ria Chronicles Ngai oka rehete mauru na itena nginya andu makinya handu kwaja rubara ici cioka hindi ciothe andu magithakira kigongona na andu othe blaspheme the Holy Spirit na andu othe mangiorota ritwa itheru ria gataru augire ritikana gwetwo na itheru na riu twakinya hau kiria Ngai ekaga ni mangurika wendo ni akaja mukani kikiora kafumire ndohunjia horo kuihuria na roho mutheru ariu ha matura mauga kini no ngiuga iguru no rikiki okaragia producer akwara okwaga gukuya akera producer munini wake guku no rikiki riu nginya waingira mauga mona ukirite waingira guku aya bosi guku no rikiki no they are blasphemy the Holy Spirit na Biblia kauga ariothe blasphemy the Holy Spirit matikoherwo orekana hindi yo uronie kure Florida magana Ngai arehire kindu gitagwo tsunami from nowhere igiuka ikihata today gwaragira mundu mwarafu murata wakwa muno wikoria Dubai twamenyania nake hindi no ndiari ku ena dukani na muno kure airport we airport utana kinya haria kiria zone number 15 duka yake imwe noyo we ukiona 15 ha Adamu yatire how are you my friend how is Dubai aja Dubai ni kubaya ndio no mafundithie githwairi damira you know how about the Allah aje we don't know is all about Allah or Jesus or anything else we must repent in Dubai ruga to magayare akiundu kiu giothe nigetha acokie ngoro cia andu cietekere kohera mbere ya Ngai na tondu andu ni marigire kohera mbere ya Ngai Ngai hau niho amakinyagia uruine wake na uru wa Ngai wakinya gutiri mundu etiragia aria marigie wega na makaria uru othe masabaga the same time Ndio ndio wakora thino wanakora hindi twari anini no wari agacukari wari acukari ukihoro gwo sister yako agoka haria gathekerera mamu anyu agatigara nake agakwira ukana hao na eti uria wi mwega that's what God normally do ugu niguo Ngai ekaga ahunjie ni maguthukana andu kanitha ni guthukana andu othe ni maguthukana no muthekanirira na muthekwo othe ni aki yake bako kia Jehova ndukana kene mugiko yaugire ruitara uthekaga rwiriko rutoi there next na nikio twoka nigetha twaranirie na iyo kigo kia muthenya wa muthi kwana kinya haha ri kana riria kwana kinya haha tungika atia baruthi no muthi niguo ndienda kwaria horo wa kindu gitagwo captivity ugekora thiino wa njera ugekora thiino wa kieha ugekora thiino wa ruo na nigwekora wekora thiino wa ruo Biblia rauga nayo mbari ya Israeli magitayanirio hamwe na ithanduku ria mathani na riria matairwo andu aya matieciragira magutagwo andu aya matioi kwena ruo andu aya matioi kwena maithori Ngai ambire gutumana magikira Ngai akimariria akireka mathake na Ngai akireka mathake magithaka na Ngai magithaka na Ngai marikia guthaka na Ngai
Ngai yake mahe the last message. Ama the last message. Biblia yuga maga koigana koigwa Ngai. Na ni watu rutaru ibaro yago. Ado Ngai atene a nyumba ya Israeli ne maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ono gwakirakara kimatiganĩria marĩ oiki magĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai nĩ atũmaga thũ igũtahe. Na koguo mbari ya Isiraeli nĩ gwĩkora mekorire. Mekora matahĩtwo nĩ Jehova, magĩkora maritũhĩirwo nĩ maũndũ, magĩkora gĩkuũ kĩmatahĩire ndahi, magĩkora ruo rũmarigicĩirie, magĩkora maithori mekona ciothe. Na nĩkĩrona barũthi andũ arĩa matahĩtwo na arĩa mathiĩte ithamĩro othe mekorire ruo-inĩ. Na nĩho tũrĩ nginya thaa ici andũ arĩa me gũkũ Kenya na andũ arĩa me nja wa bũrũri marorota Kenya othe twĩ ruo-inĩ. Gũtirĩ wandana wa kĩ? Na wa mũgongo. Na nĩguo Isiraeli mekorire mbere ya Ngai. Magĩkorwo nĩ maremera Jehova. Na rĩrĩa maremeire Jehova magĩhoya Ngai ng'eni. Magĩtahanĩrio nĩ gwĩkora mekorire ruo-inĩ. Nĩ gwĩkora mekorire kĩeha-inĩ. Nĩ gwĩkora mekorire maithori-inĩ. Matoi ma kũrora nako. Imagine kinya president akinyĩte arera Murkomen andũ nĩ makua mũno. Give us the report. President agakinya andũ akauga this battle is a spiritual. Ona tathiĩte hanene. Mũnene wa jeshi akahurũka. Tondũ mbara nĩ kĩroho. No gũtirĩ mũndũ ũrataũkwo. Ahunjia matiretaũkwo. Thirikari ndĩretaũkwo. Kĩrĩa andũ maretaũkwo. No ngorwo na andũ mena atara mahoya. Nĩ tũikĩre TikTok. Ndute nyoni andũ. Hingũre magũrũ. Nyoni andũ. Numanĩre social media-inĩ. Njĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe. Handũ ha twambe tũcokerere Jehova. Ithuothe waganu nĩguo wĩ kĩpaumbere. Hĩndĩ ĩno kwĩna ruo ũguo. Nĩguo ũronia kanitha wa mũmĩta LGBTQ. Yeah. Nĩguo ũrahingũrwo. Gũkũ Nairobi. Na wenda anga nĩndakuonirie. Nilikuonyesha na mũndũ ũngĩ ndũmĩire anjũri mũhunjia waku etagwo atĩa? What's up? Ona he mũndũ njũĩ mũndũ ndĩatĩte mũno kanitha ĩyo. Na ndĩamũria thimũ ndĩamũria atĩrĩ kaĩ kũrathire anjĩra ici kanitha itirĩ na mbia thiĩ gũkũ. No niĩ nginya brother Kanyari, Pastor Kanyari akĩrwo he wĩra ũrarutwo na biacara ya mbeca cia naihenya naihenya. Ndĩbata no kũneana mwĩrĩ waku. So waganu ũyũ waingĩha na ndĩkĩrona gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo. Gũtirĩ mũndũ ũramenya tũgwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩyo tũronire ũgwati nĩ wakinya ahunjia kĩrĩa marekire nĩ kwambia kũrorotana. Marambi kwĩra no marera na tũhoe no ke anja ti mahoya barũthi. Na nĩkĩo message ya mũthĩ tũgwĩka atĩa tondũ anja ti mahoya. Solution ya the situation that we are, it is not prayer. Situation ĩrĩa twĩ nayo thaa ici ti mahoya. Thiĩ ũkore kanitha ciothe amũhunjia ũrahũrĩire thimũ ira. Ndĩramwĩra mũhunjia we nĩwe wetirwo ti acirika metirwo. Anjĩra Sunday andũ matiathire kanitha. Na kuma last week ndatuano andũ matirahoya atĩ maroka kanitha magaikara ũũ. Magaikara ũguo kwarĩka makainũka. Anjĩri mũndũ wa Ngai kaĩ tũrogetwo. Ndĩramwĩra ta kĩrĩa andũ metĩtwo nĩwe wetirwo. Anjũri tũgwĩka atĩa twakinya haha. Ndĩramwĩra ngwa maru-inĩ wambe mahoya timo anja mahoya ũrathi nĩgetha ũmenye ũrĩa Ngai arenda. Tondũ andũ mateng'eraga mahoya-inĩ matiũĩ ũrĩa Ngai arenda. Matiũĩ kĩrĩa Ngai aramathia. Matiũĩ kĩrĩa Ngai ararora. Matiũĩ kĩrĩa Ngai aretha. Matiũĩ kĩrĩa Ngai aracaĩra andũ a Ngai. Na ndoka kũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngoro citũ ciumĩranie ngoro na Ngai. Nĩgetha ngoro citũ icokerere Jehova thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Barũthi kũhoya ti gũcokerera Ngai. Kũhunjia ti gũcokerera Ngai. Nĩ ũyũ ũguo. Kũingĩra kwaya ti gũcokerera Ngai. Kũjoini kanitha ti gũcokerera Ngai. Gũcokerera Ngai nĩ nĩkĩo tũgũka tũrore andũ a Ngai. Tondũ Ngai kĩrĩa ararora kanitha wa backsliders. Mathani Ngai agwacĩ. Kanitha ciothe ithuothe we are backsliders. Tondũ wa mbere nĩ twagire gwĩtigĩra Jehova na tũkĩaga gwĩtigĩra ũthingu, tũkĩaga gwĩtigĩra kĩgongona na maguta make. Mũini wa rwĩmbo araugire ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova. Nĩagiririe rĩtwa rĩaku itheru rĩke rĩconorwo na maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithie ndũrĩrĩ. Tũconorithĩtie maguta ma Ngai nginya kwĩ ndũrĩrĩ. Nginya andũ arĩa matarĩ ahonoku makorota kanitha ta mbĩrĩra.
Nginya andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai makorotaga kĩgongona ta kĩndũ gĩthahu. Nginya andũ arĩa athĩ, nginya atheist magakire makauga apana. Kanitha akĩrugwo ũrahũra Ngai gũkĩra ithuĩ atheist. Tondũ atheist maugaga gũtirĩ Ngai. No ithuĩ kanitha nĩguo tũrauga kanitha ũrĩa nĩ wa ngoma, ũrĩa nĩ wa shaitani, ũrĩa ũheaga ngoma, nĩithuĩ tuonagia ngoma kanitha iria iramũtungatĩra. Nginya ngoma ndoĩ kanitha iria imũtungatagĩra. Ngoma nĩ mũtukanĩre. Ngoma ndamenyaga nĩ kanitha iria ikorwo. No ithuĩ akristiano nĩkĩo ũrona maũndũ maya mothe ũguo nĩguo mbarĩ ya Isiraeli mekorire. Na mekora kĩrĩa mekire nĩ gũtahwo matahirwo, magĩkora ruo-inĩ, magĩkora maithori-inĩ, magĩkora kĩeha-inĩ, na magĩkora gũcakaĩka. No na macakaĩka matiũĩ ũrĩa magwĩka, magĩthiĩ kũiganĩra na makĩiganĩra thĩinĩ wa ũkombo-inĩ ũrĩa ũrona bũrũri witũ. Tũiganĩire thĩinĩ wa ikuũ, tũiganĩire thĩinĩ wa maithori, thĩinĩ wa kĩeha, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Naguo mwĩrĩ wa Ngai kana mwĩrĩ wa Kristo ũkĩagĩrwo gĩtĩo. Mũhunjia athiĩ kũhunjia arahunjia na mũhunjia ũrĩa ũngĩ. Mũini athiĩ kũina mũtangathi ũka gũtangatha aratangatha mũtangathi ũrĩa ũngĩ. Andũ othe kĩrĩa ngoma ekĩte, he have already ahũthĩrĩte mwĩrĩ wa Kristo wĩyendia kwa ngoma. Nake Ngai akakorwo na maithori na agakorwo na kĩeha. Na nĩkĩo ũrona Ngai ndacimeire Nehemia magĩtahwo. Nehemia matahirwo na ithandũkũ rĩa maathani na magĩthiĩ captive ona ndungata ya Ngai. Ona ũngĩũrĩra ũthiĩ Amerika, thiĩ ũkore kĩrĩro kĩrĩa kĩ Amerika, thiĩ ũkore kĩrĩro kĩrĩa kĩ UK, thiĩ ũkore kĩrĩro kĩrĩa kĩ Gulf na Middle East, thiĩ ũrore kĩrĩro kĩrĩa kĩ Sweden, thiĩ ũrore kĩrĩro kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Ona wona haha ũkorwo ũria a Kenya othe, uliza wa Kenya no ũrauga mũtũrĩre ũrĩa ũguo nĩ mwagĩrĩru, gũtirĩ ona ũmwe. Barothi Ngai akĩndehera kĩroto last week, arandehera kĩroto kĩngĩ na ira na ũmũthĩ rũcinĩ, na nĩngwĩraga andũ a gwitũ kanitha-inĩ. Na ndamera atĩrĩ ũmũthĩ ũtukũ ndarota ndĩ handũ harĩa Satima Peak kĩrĩma igũrũ, nderwo arĩria China ũmere nĩ ndareha mang'ũrĩka makwa ma kĩguũ nĩgetha ndĩmonie niĩ nĩ niĩ Jehova. Tondũ andũ arĩa othe manyaganire, andũ a Isiraeli manyaganire mabũrũri mothe, na Ngai akĩenda kũherithia andũ ake agĩra nginya kana kĩe kũrĩa gĩthaka ndatigaki. Rĩu mũtũmaga andũ angĩ manyamarĩke na maherithĩke gũkĩra andũ arĩa angĩ. Na andũ arĩa matiĩhĩtie nĩkĩo ũrakora Nehemia we ti kwĩhĩhĩtie, nĩ gwĩkora ekorire ũkombo-inĩ. Onokorwo nyũmba ya mũthamaki nĩ ngombo, onokorwo nĩ ũrarugĩra mũthamaki ngombo, onokorwo wĩ Dubai wĩ ngombo, onokorwo wĩ US wĩ ngombo, onokorwo wĩ Nairobi, onokorwo wĩ mũhunjia wĩ ngombo. Ĩkĩmaingĩria thĩinĩ wa ũkombo, ĩkĩmaingĩria thĩinĩ wa ruo, ĩkĩmaingĩria thĩinĩ wa kĩeha, ĩkĩmaingĩria thĩinĩ wa kũnyamarĩka. Matigana kũmenya ũrĩa magwĩka, matigana kũmenya kũrĩa makũrora, matigana kũmenya makũrĩra nakũ, makĩiganĩra na ruo, makĩiganĩra na ũkombo, makĩiganĩra na mathĩna mao, makĩiganĩra na maithori. No nĩ kũrĩ matigari ma Ngai harĩa waiguire Charles Kimori auga Jehova ndũa wa matigari makwa, no kona Ngai no akĩmũtuĩra matigari. Ũngĩrora ngari yake ĩgĩka accident na Wilberforce mekire the same time. Rĩ mũthenya wa Saturday yao ya Charles Kimori ĩgĩthira, ya Wilberforce ĩgĩthira the same day. Saturday no yahetũkire, no Saturday no ĩrathirire. Charles Kimori harĩa Ngoigwa ona ngari ile yake no metirie mbere kuona accident gũrikana akĩruta testimony hĩndĩ on the accident. Ona Saturday ngari yake Ng'ori yathirire ya Charles Kimori, ngari ya Wilberforce ĩgĩthira. What? The same. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo night gacienta karĩa karoragire andũ atandatũ, ũrĩa wathire kwa Overtake na Subaru agatongana na Sienta. You find yourself in a situation you are not understanding yourself. Hey. You find yourself. Kĩrĩa angenire anjeri augire atĩ angenire aurire thibaraja mũndũ wa Ngai. Kĩrĩa ndacokeria Ngai ngatho. Ngari nĩ yathira no niĩ ndĩ sawa. Na no ngũthiĩ gũtungata. Na Sunday arathi aratungata. Na gũkũ Kikuyu. Na Sunday arathi aratungata na gũkũ Kikuyu. Ũru waingĩra wakora mbarĩ ya Isiraeli. Ona mendungata mekorire ũkombo-inĩ. Ona mendungata mekorire maithori-inĩ. Ona mendungata makorire makĩrĩra. Noguo Ezekiel ekorire, noguo Jeremia
he ciugo ngwandikite haha neho andu ayo othe ungira ciugo ici thiini wa Jeremia 20 kurutia mwari wa 22 mwari wa 24 29 chapter 30 34 45 icio ciothe they in captive. Ugicoka uthome kiugo giki ha iguru ki thiini wa 2 King chapter 24 from verse 25 ndika rugo tuthomera kiugo kiu Athamaki wa keri 24 kurutia mwari wa 25 wone andu a Ngai ni mathiaga ukombo-ini, andu a Ngai ni maingiraga ruo-ini, andu a Ngai ni maingiraga kiha-ini, no kiria matekaga ni gutaukwo magwika atia gwakinya ha matimenyaga uria magwika. And I told people even the shake up ya maundu maingi muturire-ini. Tuthomera kiugo kiu thiini wa 2 King chapter 24 from verse 25. chapter 24 25. No riri mwari-ini wa mugwanja Ishumaeli mũrũ wa Nethania mũrũ wa Elishama uria wari wa thakame ya uthamaki agiuka na andu 10 akiuraga Gedalia o hamwe na andu a Juda na andu a Babuloni aria mari nake kuu Mizipa. Ni undu wa uguo andu othe kuma uria munini muno ginya uria munene muno hamwe na atongoria a mbuto cia ita makiurira Misiri ni undu wa gwitigira andu a Babuloni. Mwaka-ini wa 37 kuma riria Jehoiakini muthamaki wa Juda atwarirwo bururi ungi mwaka-ini wa uria Evili Merodaki atuikire muthamaki wa Babuloni ni ohithirie Jehoiakini kuma njera muthenya wa 27 mweri-ini wa 10 mweri-ini wa 12 akimwariria na uhoreri na akimuhe giti kia na akimuhe giti gia kumuteithia gukira athamaki acio angi mari nao kuu Babuloni. Ni undu ucio Jehoiakini akiruta nguo ciake cia njera na agitura ariagira metha-ini ya muthamaki matuku mothe maria aturire muoyo. Muthamaki ucio ni aheaga Jehoiakini indo cia kumuteithia cia oro muthenya matuku mothe maria aturite muoyo. That ugebia hau rugongori ni Israeli magitagwo kiria migwate. Joakim wali muthamaki wa Juda. Na koguo kwatagwo kuma muthamaki watagwo borithi na andu othe mekora metha-ini wa ukombo. Na kiria giatumire maundu maya mothe mekike kiria Ngai ethaga ni wihokeku wake kuri andu ake. Na Israeli makihiria Ngai marikia kumwihiria magitagwo muthamaki na andu othe Israeli othe magikora ruo-ini. Na nikiro na nginya ndagika ino ti athamaki ti nako ti andu othe mekiha-ini tondu captive yaingira gutiri mundu etiragia mang'urika ma Jehova. No riu Ngai akoragwo agietha atiriri niki giki kinene nigituraga andu ukombo-ini niki giki gitumaga andu mathiruo-ini wa mbere barothi ni kindu gitagwo mehia. Mehia na andu moe na ndiauga utharia ti mehia. No andu mamenye kwi 4 type of sin. Na kuri kindu gitagwo iniquity ni dhambi ya moyo. Ni mehia no we. Wewe unajua ni mimi tu nini inaitagwa iniquity. Iniquity ni dhambi ya moyo. Na angikuwa kindu gigatwara andu ingi Johanamu ni iniquity. Maana dhambi ya moyo ndirekaga nginya mundu ahere. Iyo uturaga nayo na justification hakuna mtu alijua. Hakuna mtu alijua. Unajua huyu nitaangusha. Huyu nitaleta downfall ya maisha yake. Huyu nita make sure hata succeed katika maisha. Lakini ni wewe unajua. Na because ya kwamba of these things, ya kwamba you hide it in your spirit, umehithaga ngoro-ini yaku, umehithaga meciria-ini maku, nayo niyo iriaga mundu kahora. Mehia makere metagwo transgression. Ni wovu, wickedness, uthikuriaga gwika maundu macio mangi mothe. Neno niyo andu matura maheraga. Lakini dhambi ya moyo, there is no one repent. Number 3 ni trespasses. Hii wogo kidogo watu wanadanganya nigukuhurira ndoga jetera ndaika ithano nigugikona nigugutumira kanyamu nigwikona niguthio. Ya kana na ndio njuru. It is the sin of commission and omission. Commission and omission ni dhambi ya kutotenda na kutenda. Ni wewe ndwagirire gwiko no geko. Ni wewe ndwagirire kwaga gwiko no geko.
Yani dhambi ya kutotenda na kutotenda. Yani unajua kile unafaa kufanya na ufanyi. Niwe ni ufatire guthikanitha no ndurathi. No ndurathikaniza. Niwe ni wagirire kuhoya no ndurahoya. Niwe ni wagirire gumathia Ngai. Ndika na ndu ni mwe kwaga kuhoya ni mehia. Nduthomere thĩinĩ wa Samuel, mathomere thĩinĩ wa Samuel. Samuel yaugire atiriri, ingiaga kuhoera andũ aya niĩ ndĩ mwĩhia. I will be accounted a sinner. So kwaga kuhoya nĩ mehia. It's a sin. Na kiria kumekete nĩ kwehereria andũ mahoya. No matiramenya nĩkĩ gĩtũmĩte. Ũria nĩ andũ aigana thaa ici mokĩra thakenda kuhoya. Aingĩ nginya macetete thimũ. Hakiri ciao na ngoro ciao ikigĩa na aramu ya kĩroho nĩ mokĩraga kuhoya thaa kenda o mũthenya. No thaa ici ona irio no ĩkĩrire thumu rĩa irio tũrĩ. There is no one even pray for the food. The sin of commission and omission. Nĩũĩ mabiũ ndwagĩrĩire ko blaspheme the Holy Spirit of God. No way. Tondũ nĩcioka nĩ jokes. No rigi. You blaspheme the Holy Spirit of God. The sin of commission and omission. Kuria gĩcunjĩ gĩa 10 na menya andũ mathomaga verse 1. Nĩ wega gũthoma a New Testament. Farothi Biblia yarĩtio ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 47 times in the Bible, not one verse. In a New Testament, andũ arĩa mahonithio nĩ Jesu makiumagara acoka gũcokia ngatho. Aya angĩ maugire thank you. No ũyũ rĩ agĩthiĩ agĩcoka kwa Jesu Kristo amũrithia atĩa? Me harĩa ngĩigana kenda. Akimwira no ndacoka. Jesu amwĩrire atĩa? Thiĩ ũkeonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai wĩke kũringana na watho wa Musa ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ Jesu arĩ Ngai ndangĩoire gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtiagwo nĩ Ngai. Ũrona Ngai okĩte na kĩrĩa kĩo nĩ Levites. Na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩhana pay as you earn as you pay. That is the work of the time. Na so ya kwamba mundu uyu erirwo ni Ngai no erirwo ni Jesu thie ukeonania kuri tondu wekirwo kiama no wagirire gucokia ngatho akirwo thie ukeonania kuri athĩnjĩri Ngai na wike kuringana na watho wa Musa na ndio ndenda kwira andu a Ngai atuteithie nigetha tumenye niki twagirire gwika Farothi ũru wakora itura tari rĩrĩ ndenda tuthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa ndika time itu ne thiete muno tuthomere thĩinĩ wa 2 King 2 Chronicles chapter 7. 2 Chronicles chapter na ndikwenda tuthomere the nod wa time andu mamenye studio no itu mothe ni manual kugo ne turayogora na 2 Chronicles maundu ma matuku ma tene wa keri mugwanja chapter 7. If my people will be who are called by my name will humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear them from heaven. Nejo andu maiguite kiugo kiu na ni magicokagira. Ndenda gutwambirie muhari we mwetu. Na riri Solomoni arikia kuhoya ri mwaki ukiuma iguru ugicina iruta ria njino na magongona naguo riri wa Jehova ukiiyura hekaru. Na athĩnjĩri Ngai matingĩahotire gutonya hekaru ya Jehova tondu riri wa Jehova nĩ waiyũrĩte kuo. Na rĩrĩa andũ a Isiraeli othe monire mwaki ukiuma na iguru na riri wa Jehova ũrĩ iguru rĩa hekaru magĩturia maru hau harĩtwo mahiga maturumithĩtie mothiũ mao othe makĩhoya Jehova na makĩmũcokeria ngatho makiugaga atĩrĩrĩ Jehova nĩ mwega wendo wake ũtũũraga nginya tene. Ningĩ mũthamaki na andũ othe makĩruta magongona marĩ mbere ya Jehova. Nake mũthamaki Solomoni akĩruta igongona rĩa ng'ombe 22,000 na rĩa ng'ondu na mbũri 120,000. Tutarĩra maruta andũ maigua nĩ ng'ondu 1,000 nĩ makomaka. Macokio rĩrĩ chapter 6 tuthomire otu muhari wa mbere tondũ kiugo gĩkĩ kinyitanĩte. Ndĩrenda tuthomire atĩrĩrĩ harĩa ũrĩa augire ciugo ici tuthomire thĩinĩ wa ibuku eo ucoka thutha hanini chapter 6 twambirie muhari wa 26 hau tu kana twambirie muhari wa 24 chapter 6 verse 24. Yeah. Rĩrĩa andũ aku a Isiraeli mahotwo nĩ thũ tondũ nĩ makuhĩtĩirie nao magĩcokerere na moimbũre rĩtwa rĩaku mahoe magĩgũthaithaga marĩ hekaru-inĩ ĩno rĩ
Hĩndĩ ĩyo ũkamaigua ũrĩ o kũu igũrũ na ũrekere andũ aku a Isiraeli mehia mao na ũmacokie bũrũri ũrĩa wamaheire hamwe na maithe mao. Koguo maracokio nginya bũrũri wao. Ũngĩtũthomera hau kĩenda rauga atĩrĩrĩ, nginya gũngĩkagĩa mĩrimũ mĩũru, kũngĩkagĩa mũihũro, kũngĩkagĩa ng'aragu, kũngĩkagĩa wagi, kũngĩgoka, nona ciugo ici ciothe ũngĩmathomera no nĩ magũthiĩ gwĩthomera. No nyende ũrĩ mathomera. Tondũ ciugo ciaku ũkĩmathoma nĩ cingĩrana. Nĩ ũkũhota kũmathomera na ihenya. Haya, 26. Yeah. Rĩrĩa igũrũ rĩkahingwo na mbura yage kuura tondũ wa ũrĩa andũ aku makũhĩtĩirie, magĩkahoya marorete handũ haha na moimbũre rĩĩtwa rĩaku na magarũrũke matigane na mehia mao tondũ nĩ manyamarĩtie rĩ, hĩndĩ ĩyo ũkamaigua ũrĩ o kũu igũrũ na ũrekere ndungata ciaku andũ aku a Isiraeli mehia mao, marute mũtũrĩre ũrĩa mwagĩrĩru na ũmoirerie mbura bũrũri-inĩ ũcio waheire andũ aku ũtuĩke igai rĩao. Kũngĩkagĩa ng'aragu kana mũthiro bũrũri-inĩ, kana mĩgũnda ĩhĩe nĩ mbaa, kana mbuu, kana gũke ngigĩ kana ngũnga, kana thũ imarigicĩrie itũũra-inĩ rĩmwe rĩao, na mwanangĩko ona ũrĩkũ kana mũrimũ ũngĩgoka rĩ. Na rĩrĩa mũndũ ona ũrĩkũ wa andũ aku a Isiraeli angĩkahoya kana athaithane nĩ ũndũ wa mũndũ kũmenya mĩnyamaro ĩrĩa arĩ nayo ona ruo, na atambũrũkie moko make amerekerie hekarũ-inĩ ĩno, hĩndĩ ĩyo ũkamaigua ũrĩ o kũu igũrũ gĩikaro-inĩ gĩaku, ũmarekere na ũtuĩre o mũndũ itua kũringana na ũrĩa wothe ekĩte, tondũ we nĩ ũĩ ngoro yake, nĩ gũkorwo nowe wiki ũĩ ngoro cia andũ, nĩgetha matũũre magwĩtigĩrĩte na mathiage na mĩthiĩre yaku rĩrĩa rĩothe marĩtũũraga bũrũri-inĩ ũyũ waheire maithe maitũ. Ona ningĩ. Ha ũhoro wa mũndũ wa kũngĩ ũrĩa ũtarĩ wa andũ aku a Isiraeli, no nĩ oimĩte bũrũri wa kũraya, nĩ ũndũ wa ngumo ya rĩĩtwa rĩaku inene na ũhoro wa ciĩko cia guoko gwaku kũrĩ hinya gũtambũrũkĩtio, rĩrĩa agoka ahoe erekeire hekarũ ĩno, hĩndĩ ĩyo ũkamũigua ũrĩ o kũu igũrũ gĩikaro-inĩ gĩaku, na mũndũ ũcio wa kũngĩ ũkamũhingĩria o ũrĩa agakũhoya, nĩgetha andũ othe a thĩ mamenye rĩĩtwa rĩaku na magwĩtigĩre o ta ũrĩa andũ aku a Isiraeli magwĩtigĩrĩte, na mamenye atĩ nyũmba ĩno njakĩte ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Nwathoma kiugo kĩu mathi maikũrũkĩte. Ngai arenda gũcokia andũ nakũ? Nyũmba-inĩ yake. Ngai arenda gũcokia andũ nyũmba-inĩ yake. Na kĩrĩa harĩa tũrĩ nginya thaa ici, nginya hunjia o enyewe marahinga makanitha makagwatatĩra Ngai, mũndũ arathiĩ kanitha tarĩ boitĩrĩ. Ona he nyamũ ngwĩkĩrĩte previous rĩ kĩndũ thaa 8 ya mũhunjia ũrarĩ gũkũ aroiga aratũthomera vasi ndaihu mũno, ĩrĩo maandĩko-inĩ andũ amakire mũno, ĩgĩkania hunjia kuga ũrĩa Ngai atoigĩte. Kwanja thĩinĩ wa Ezekiel na thĩinĩ wa Jeremia. Ngai akauga tini ndamerire ũguo maugire, niĩ ti ndamatũmire. Na nĩho ndĩ na kĩeha kĩingĩ mũno, na nĩndaugire gwĩciria andũ a Kingdom Seekers magĩe haha ndĩ ũmwe wao, tondũ kiugo kĩu ndĩakorirwo ndĩramera atĩrĩrĩ, mũtikanauge, na ndĩakania hunjia othe, ndũkanauge kĩndũ ũngĩ nĩ Ngai ũkwĩrire na ti Ngai ũkwĩrĩte. Na nĩ ndĩrarĩrĩra mwĩrĩ wa Kristo. Ngai akĩrĩrĩra mũndũ wĩtagwo Solomon. Ngai akĩona ndwakĩrĩ mahurunjũkire na nĩmaherithĩkire, akĩra Solomon amwakĩre kĩgongona. Solomon yoka kwamũra kĩgongona gĩkĩ akĩruta ndegwa na mbũri na kĩna andũ. Agĩcoka agĩthaitha Ngai akĩmwĩra Ngai, andũ aku mangĩkona ũũru macoke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũini wa rũmba raugire nĩho hega kĩgongona-inĩ no rĩu nĩkĩ twĩkĩte. Ũria nginya ũrĩa producer wa kwĩrĩga kanitha-rĩ, ũria nginya andũ methire office akĩrĩa wĩra wa Sunday, nĩgetha mahutatĩre kĩgongona-inĩ, nake Ngai agakorwo akĩrĩra kĩgongona-inĩ, akĩrĩra rũmbo-inĩ ona John Ndung'u akiuga kĩrĩro nĩ kĩrĩro kĩraiguĩkana, tondũ andũ nĩ mahutatĩire Jehova, na andũ marwo merire mũndũ athiĩ akĩgĩake, makĩrega gũcokerera Ngai, makĩrega gũcokerera Jehova. Na Biblia irauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 9, ndĩrenda gũteng'erania na ndagĩka, Jeremia 9
kurutia mweri wemwe Biblia uga Danieli kenda kurutia mweri wemwe Danieli na kule ndo maroria kiugo giki thiini wa 2nd King na au ni maandikiro haria tuga 2nd Chronicles chapter 6 from verse 1 uthio mithomete yothe uhoro wa maundu macio twaria na chapter 7 no twacoka tuthi thiini wa Danieli kenda Danieli agikorwo kombo-ini maikarite kombo-ini miaka 400 mathate Biblia yuga ndungata yake igicoka kanitha-ini igithoma ibuku ria Chronicles ikiona handu Jeremia andikite after 70 years nega muruto kombo-ini akiona Jeremia augite miaka 70 na riu mio kombo-ini miaka 400 mathate imagine faruthi ngai nginya kurathitwo ati miaka ino ningaruta andu akwa kombo-ini na faruthi hane ndienda kwira nginya ndungata cia ngai na nikwenda tuthomere kiugo giki tuthomere thiini wa Isaia 56 kurutia mweri wa 10 Isaia 56 verse 10 ya tondu ngai ni arariria nginya ndungata ciake na ni kwariria ndungata cia ngai haria tukinyite uthikiririe kiugo giki tondu ha ngai da spare ndungata ashirika aini ahoi andu a mithemba yothe God never spare them no ngai arariria hunjie koja ameta karitwa kega muno heri twa ngai arabatithia ndungata ciake faruthi Isaia 56 kurutia mweri wa 10 heri twa ithaka muno ritwa ria goro ritwa retwo ni ngai hati ngoma ureta ahunjio o ni ngai tuthomere kwambere mweri wa 10 ya arangeria Israeli ni atumumu arangeria Israeli ni atumumu ni ahunjia na hoi ni atumumu othe ni magite omenyo othe makaga omenyo othe matarieta ngui itagambaga ikaremwo ni gukuga cere maruthi wetano uguo auga atuthomera atwira othe mahana ngui itagambaga ne wa ngai wetano ni kana kona ngui eho umuthi turagathiĩ cokete nyũmba nginya igere kũrĩa andũ marĩ nĩguo ndicagũrire ndicagũrire ari na ngui kendio gotha ngui tũkona yoĩ no ti itũ nĩ ya jirani itũ tũkona ngui nĩ ya jirani yonaga mũndũ ikagamba wamĩthitũra ĩgathiĩ ĩingĩte nginya bedroom ndio imagine arangeria guys Isaia 56 kurutia mweri wa 10 arangeria Israeli ni atumumu arangeria Israeli
maithori maya ndĩraita matuthũkĩte gĩkeno-inĩ nĩgũkorwo nĩ waiguire hĩndĩ ĩrĩa ndagwĩtaga ndwĩtĩkĩrire gũikara haraya na kayũ gakwa wanguthũkĩire ũkĩnjoya mahĩndĩ matanagona kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũthanga mĩũmĩrĩria na ihatũra rĩu rĩaku nĩndĩmeririkanagia hĩndĩ ĩrĩa gwathongomano na gwothe kũngĩgatura harĩ we ndĩkoĩra nĩndagĩtete mwĩhoko gwakirie gũthererũka ndarĩte ũtukũ mũgima ngĩethana na gĩthithi gĩaku ndathenyũkaga kũgũrũ ngĩgũkinyĩra ũtanabuĩria no ndagĩka-inĩ ya mũico ndũigana kũndigotheri kũngĩgakinya ngoro ĩno yakwa nĩ kaina marĩngĩ herũtha. Haya, twacokereria o rĩngĩ poleni nĩ ũndũ wa technical hitch iyo yuma ho, lakini kila kitu iko sawa. Ona kiugo githiĩte na mbere wega. In fact ithuĩ no tũkwaragia by the way. Ithuĩ tũkwarĩtie mũno. Tũgũthiĩte na mbere oro wega by the way. Na kiugo kĩrĩa tũgũthoma atĩ kĩhũthũ. Ti gĩa gũkenia andũ aingĩ. Nginya ngoma. Ona ngoma ti mũkenu. Nĩ kũhingũka maitho kwa. Ũrikane ngoma rĩo na andũ ake. Na ndenda nĩ acirika itũ. Na ati. Nĩ acirika itũ. Ngoma rĩo na andũ ake. Twaina mũhunjia ũrĩa wa Rũirũ. Mũndũ ũmwe aratwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũtũgiaga mũno. I wish kama mũhunjia wa Rũirũ egũkũ. Atũria atĩrĩrĩ atĩ macetaga mekĩte atĩ etwo ndũ. Wameweka nini? Make it a screen notification. Tukibipu gũkũ. They are there for analysis. Wow. Tukĩingĩra gwitũ kanitha-inĩ ũguo. Tukĩingĩrwo. Kwaja nera kama my brother hĩndĩ ĩyo itararĩ kuo. Rĩu ngĩoka my brother gwanjĩrire. Kũmũria njĩria gũkorwo na screen ĩigana rũthingo rũrũ. Pastor Garo yandĩkĩtwo harĩa hothe ndĩrĩ people no kũingĩra online. Lazima ipi. Yonde abũria baruthi tũrĩ tũratũmoya. Yonde my brother. Tondũ rĩu ũguo that's what they normally do. That's what they normally do. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Kwaja ona matie gũkũ Kenya meja wa bũrũri. And they communicate a lot. Ndiuga andũ acio no nĩo magĩconfess. Na imagine rĩu nginya makĩũria my brother gakanitha gake na hĩndĩ karambia na gatirĩ na andũ aingĩ kena andũ anga igana anga 70 rĩ anga andũ 70 igana hau no nĩ maingĩraga online yake matindaga magĩethana nake na rũcio mũndũ ũratwĩra ti atĩ nĩ kũrota Pastor Garoya Pastor David etagwo David ũthiwĩre brother yaku mahoyaga mũno tindago magisacho na nĩ ho ndakwĩra kiugo gĩkĩ Ngai akĩrĩra akiuga arangĩri yakwa na hunjia yakwa mahana ki tũthomera kiugo mahana ki mahana ta ngui nĩ hunjia ta ngui baruthi nĩ hunjia ta ngui itagambaga nĩ ngui iria iticagwo nginya nĩ njaũ ikaingĩra na kũu iremetwo nĩ gũkũga na igacoka uga kũmũrita mwari wa 10 uga atĩ tũcokere mwari wa 10 arangĩri a Isiraeli nĩ atumumu othe nĩ magĩte ũmenyo othe matariĩ ta ngui itagambaga othe nĩ magĩte ki baruthi ya nĩ ndaura kiu message itũ yuma atĩrĩrĩ kwana kinya haha rĩ hihi kwana kinya haha rĩ tũkorora nako kwana kinya na mũihũro ũyũ wothe rĩ ahunjia rĩ aini ahoi andũ othe rĩ tũkorora nako kĩrĩa twĩkaga rĩ tũragĩra mahoya-inĩ no nĩ mahoya tũtaramenya kũrĩa tũroretie andũ tondũ Ngai kĩrĩa arenda andũ matirĩ na ũmenyo maana ngui itekaga atĩ itakũgaga kĩndũ kĩa mbere Danieli amenya akĩũra maru-inĩ no kĩrĩa ekire nĩ kũhera aherire ahera tondũ mahoya ti mahoya ngũria mahoya nĩ communication ya Ngai no Ngai arenda ciĩko Ngai nĩ arenda ũkĩhoya nĩ arenda kĩndũ gĩtagwo ngoro ya gwĩka atĩa ya kũhera na angĩkũhe kĩndũ kĩeherire nyũmba-inĩ ya Ngai it is repentance heart angĩkũhe kĩndũ kĩeherire kũrĩa ini kũrĩa hunjia kũrĩa hũri biacara arĩa menja wa bũrũri nĩ megũkũ andũ othe matiganĩirwo kuorotana no ngĩkuorota tũtiramenya ciara inya cirorete nako na gũkũ atĩ thĩna ũyũ aca nĩ barothi no ciara inya nĩ ciĩkĩte atĩa thĩna ũyũ nĩ Pastor Garoya tũtirarega Pastor Garoya nĩ ngui ĩtakũgaga kwaja nĩkĩo Ngai arameta ngui
tutirarega ha ahoya ya ne ngui itakugaga tutirarega inia ya ne ngui itakugaga twike atia twana kinya ha twike atia ndo Ngai twane kora ruo-ini na kieha na maithori na gucaya kunene twikora ikuini ikuitareketie muihoro no woka andu marakoma njata gukira rori kwari kiogo no nire supermarket ya Quickmart ya Korea kire Iceland ya kure Mombasa andu maraitwo muthenya parigici magatunyo indo hau nja ndiga ronete video icio ndina cio ukagitira no nire Korea karahoha kakuwa ng'ombe muthenya parigici na agatira tigera borithi hau igara rwero nduga nĩkĩra borithi tugwikatia maundu maya mothe tondu kihonia ti kuhoya kihonia nĩ gwikatia taru barothiri ingekuhĩtĩria ri nyambi gukwira atiri ni sawa nimekukosea basi si unisamehe ucio nĩ moya acha iyo ni pride. It is a pride. Na ithuĩ turehete mathĩna maya mothe aunjia nĩ twatigire kũhunjia Kristo tukiambia kũrũa sisi wenyewe aini tugitiga kugoca Ngai na ici no ndutagira rwimbo ngagukaranga na rwimbo rũu wandu rogo nayo getekia ndire nyenje ahoi waikira thĩinĩ wa social media gukira andu mauge Ngai urucio na waganu ucio we bũrũri-inĩ witũ Ngai gwatha ũtũiguĩre tha nĩko maguta marĩa Ngai atuhete tũramaconorithia nginya kwĩ ndũrĩrĩ twamaconorithia kwĩ ndũrĩrĩ kĩrĩa Ngai aretha nĩ repentance no ngoro cia kwera nĩ ciagire ithuĩ tworota kĩgongona twauga no rikiki twauga no maya mangĩ twĩkĩre itherũ na wĩra wa Ngai twaruma wĩra wa Ngai twaruma kĩgongona nĩ kũrĩ mũndũ na nĩ kũrĩ Ngai barothi ingĩkũhĩtĩria ndũkanatige Ngai ingĩgakũhĩtĩria ndũkanatige kũmathia Ngai nĩho watũthomera ciugo icio Solomon akĩrĩra augire Ngai ona tũngĩgakwĩhia tũngĩgacoka nyũmba ĩno ũgatũiguĩra thĩ no tũrekere no tha ici ndakũhĩtĩria no uma kanitha tha ici ndahĩtia nĩ watiga mahoya no Ngai akĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ Solomon akiuga atĩ andũ aya mangĩkakwĩhĩria macinyihe tuthomere mwari wa mũgwanja ĩyo watuthomera chapter 7 2 Chronicles chapter 7 from verse 14 Ngai kĩrĩa aretha nĩ kũnyihia tweheria pride ahunjia tweheria pride aini tweheria pride ahoi tweheria pride andũ a media tweheria pride though gũtirĩ mũndũ anengerio register nĩ Ngai kana timetable ya matu-inĩ kana akinengerwo kĩhoko mita no Ngai arauga atĩ chapter 7 from verse 14 kana twambĩrie 13 7 from verse 13 rĩrĩa ingĩhinga igũrũ nayo mbura yage kura kana njathe ngigĩ cianange bũrũri kana ndume mũthiro kũrĩ andũ akwa andũ acio akwa o acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia andũ acio ingĩkarehe mũthiro ndehe ngigĩ ndehe mũrimũ ndehe mathĩna maya mothe ndehe mwanangĩko andũ acio metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkanyiha no ndia kunyiha nĩ kuga atĩa barothi nĩ ndatiga kĩndũ gĩtagwo blaming game andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkanyiha humbleness before the eyes of the Lord but everywhere not only in Kenya even the other nation maihũrĩtwo nĩ mwĩtĩkio no nĩ Dubai magĩthondeka matu mao atĩ we Ngai rĩ tũnginya tũkwĩrĩgĩrĩre we can do ourselves nĩ kwani mũrĩmi makoragwo na Frank na rĩangĩ na rĩngĩ mekũu nĩo marethondekagĩra matu makĩrĩkia gwĩthondekera matu ũguo Ngai aramonia ngambuti okorwo nĩ onanagia nyamũ ĩrĩa tũmiuga the beautiful city nĩ mũihũro ngari irekithagio Somasoti barabara ciothe kambuni maũndũ mothe gũtirĩ tondũ nĩguo Biblia yugĩte ingĩkarehe mũihũro na kĩna maũndũ maya mothe andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia kĩrĩa Ngai arenda no humbleness na kĩrĩa Ngai arenda ndungata cia Ngai kĩrĩa Ngai arenda andũ a Ngai rekei matũcoro our pride rekei twenyihie mbere ya Ngai na twĩre Ngai harĩa gwakinya mwathani it is not by might it is not by power but through your mercies tuthomera kifungo kĩu kĩngĩ mangĩkenyihia na mahoe na marongorio thio wakwa
na matigane na njira ciao cia waganu na matigane na njira ciao cia waganu hindi yo ni ngamaigua ndio iguru na ni ngamarekera mehia mao na honie bururi wao tuma kihunjo gitu tugwika atia kwa na kinya waturikiria nake honia bururi wao kugo ajari he Ngai no ndwa mbere ni to humble ourselves Faruthi pride gothio ti pride esi cietagwo ngotoko na ki ngenia wikiro na hiru na ki no pride no hende weona you are holy than thou ne hende weona you are alpha and omega ne hende woya wira wa Ngai watunya roho mutheru wira minore borogire roho mutheru alekia wira Niagatongoria theru niguo tuinuke muciri mugituka muona giti-ini giake giothamaki wana waga kwimenyerera roho mutheru ndari umwe na irimu nacio nigatwarwo na kiguo ni undu wa kwenda witongoria niguo Ngai araugire irimu ciothe cietongoria gucitwara naki you know Ngai akoragwo eigite kuri ithui akoragwo eheanite kuri ithui ni haria watwambiria watwira atiriri ati andu marathikiire kiimba no matindaga gwathikira Ngai rimwe ukona ciugo nditu nginya ngarigwo uregaga gukona mundu ni tuthomaga inspiration cia andu athuri aya akorwo miaka 17 something Mahatma Gandhi yeah Ugatiriri andu marathikira kiimba nikiuga githi kuona mathaa 72 nginya president agathika jeshi yothe agathika uthamaki wothe na maundu mothe makaruga wikwo uguo gwatu commander in chief na nikiimba gitiraria na andu ni magiathika na muraga gwika uguo ni mukwambi kuga thina ni uyu wanokirega guthikwo ni ati thina wakoregwo ni twaregire kuhingia nake Ngai akauga atiriri ati nakio Ngai ndari rumwe na irimu iria ciendaga gwitongoria nacio ni igatwarwo na kigu kugo Ngai kiria arenda ni humbleness wenyihia kwinyihia ni kwiyaga kwinyihia ni kwaga kuona wi muthingu mbere ya Ngai ukona wi mwihia Faruthi ngigutongoreria mawe ma repentance ta marenda atongoragia ina gwitu kanitha-ini no uhingurie maitho tondu njiraga Ngai mwathani ni ndahera mehia ma kuruta nda riu andu makoragwo magia gwika kai pastor ni mundu arekirite nda araruta ikano orarutire niguo mundu ngitwariganite nake plot ni gwanjurugi munjia nginya ngigatwa plot iyo ura oye no tutiakeumira tomira mahinda maitu ma Kenya no ndakinya kuhenderaga Ngai nyingi twa kuhoya njira mwathani ndekera waganu o maraya wothe onyi wa njoyo no kondi ndanyu tondu Ezra ugire atiriri angikonda kuhoya ni andu aya ri we niwe Samuel niwe mwihia na thini wa Ezra kenda andu ria mathoma ibuku ria Ngai thini wa Ezra akiririra Ngai ni tondu andu kuhikia atumia andu riri we ndabremire andu no kiria ne kunyihanyihire ni kunyenyekea alinyenyekea andu a Ngai ahujia bishop apostle aini auri biashara ashirika humble yourself before God so kererai Ngai na mushokerere Ngai kuria akoragwo na ici mundu ranjiria atiriri na we pastor ke ngwire herbo turari na haha mugithi kirabu-ini kiria turaguthira rwimbo ndio ndinamenya ngirira ndia muroro aje unajua pastor siku hizi kanisa zinabo bora siku kunywa ni kwa bale mimi siku kunywa ndia muroro go ndia mawira thio thome kiugo thini wa ibuku ria Isaia aria Biblia yuga njohie nyone rama naku gacoka kauga ikeno ciothe he undu yaritie horo ikeno kiria Ngai arenda it is a repentance ti mahoya there is no one kwathukana tondu Kenya tuko twana fire extinguisher ici cietagwo thima moto tuona uru niguo turuta kana ambulance ndigakonia ambulance iguteng'eragiria haria ugukuhonio so Kenya tukoragwo gwathuka piu niguo iwa baba tusame baba tumekuja tunakuomba mnaomba nini tuhana ambulance kuoneka thina ndiguteng'era niguo tucokaga makanitha-ini na tukaga twarikanie tukaugaja no kiria renda ni humbleness ni kwirega na kwiyaga igataito thi igafemu thi iga maundu macio ona ngikona we muthingu ikaraga na Ngai please
Mundu etagwo aini rwimbo ruria uga kia Murungu etagwo Mutara Kereria gite kia Murungu kiuwe watura wikarire Natige gutuira andu amona oririkanage uria mutuirwo Tacoka kiugo na mundu ni muini no ndizo mutijira no ndi ndio asutirwe batacokera kiugo ke baru aya baru turwe riko ke gwire baje turarunguriria guku so God be the glory in fact rukurika umuthi na kone tohota kugathaka rucio tacokera kiugo kio ki ukireria gite kia Murungu kiuwe watura wikarire Ndutige gutuira andu amona oririkanage uria mutuirwo ati ukireria gite kia Murungu kiuwe watura wikarire kiu wikarire uturite wikarire oririkanage ona wewe wiki utige gutuira andu amona utige gutuira andu na wamona wewe wiki uria mutuirwo we mutuirwo tondu barothi njagirire kuona ihuti ndirikana ndina mugogo nyie mbere ya Ngai ndimwire Ngai mwathani na riko no utirire mang'urika mako no honokia andu aya mati uria mareka waganu uyu menaguo mati uria mareka uyu mareka mati uria mareka uraga niyo menaguo Ngai igwatha tukireria gite kia Murungu na riria tugokireria ite cia Murungu twenyie mbere ya Ngai ma Ngai niagatuigua ri matuine ni gwatwira aigwe matuine ri niagathikiriria mahoya kugo he mahoya tekaga ati nigetha athikiriria mahoya athikagiriria mahoya ma mundu gwe ngoro nyihite athikagiriria ngoro emuthumuthukite athikagiriria ngoro eregete athikagiriria ngoro ekinyete mwisho nigetha mahoya maku maiguikane aba na kunyiha na niho atwira ukiriria giti kia Murungu unyihetu nie ndingithi kublame andu ashirika kanitha ucio ngethina ni njoga mahitia mothe I take the time no ndire handu randu arite crusade ira na hindi wengi ni ndarorire oguo nguku yo ngomera ngauga mwathani mane magerio ngaragu iranjuka ndi ndaigua ngaragu te no guko gwathi gutamburuka ndauga Ngai amukire ugoci ndathi kugira juice ndathi kumioya I recall ira ndaugite ndikunywa juice na ndikuria kindu na ndigwika ati nginya mai na kiria ndetha oguo ri ni tucokerikania wokari abonyihe njiraga andu akanitha gwitu tigai gutira mukijita marita niguo ni thomeire ndi doctor ndi apostle na tiria kwihigirira ndetiro ni archbishop na ritwa kwanja akono ngiuke marito mari archbishop kwajitire mwana kuria Israel ona indo turari kuria na nyuki mucemanio uria andigeire wothe na Ngai ara turia rathimite ndungate manjini archbishop gutigeire mucemanio na andu makiria ngiri na kindu uyurite borithi na jeshi na kina andu ndarorire andu guo na akimagara ngiuma hu akenjeta hunja mbere ya andu na hunji othe na borithi othe akenjia ndagutigira grace yakwa yothe no tugiuria wothe ndinaguo no rekererie mucemanio ucio wi murathime no huthire una ngihunjia kuria ndiari naguo I have a backup na riria umire Israeli okira kinjia atiriri ni wetereirwo mabũrũri-inĩ you are an apostle apostolic ministry na ni ugatuika bishop wa andu aingi muno no kiu tikio gikugiria nyihe mbere ya Ngai na kiria Ngai arenda kanitha wa Ngai na kiria tugwika atia ni twambe tunyihe kwi Ngai twarikia kunyiha tuhoe Ngai tuhere mehia maitu twire Ngai tuiguire tha mane tworotete kigongona ne tunyarithitie maguta mako ne tumenithikitie ritwa riaku Ngai igwatha no tuiguire tha tondu twaga gwika ogwo andu a Ngai no na turauma andu kuraga na Airbnb andu kuyuraga andu kuraga ni atumia ao andu gwika o twoka twaingira njohi twauma njohi ni andu accident kuma accident ni muihoro na gutiri taruira andu othe marakuire marandurire muno ndiye kanoni ni sanisho ile hana ngwenda gutumira ndogo ndigũkũrokera rucini no arora uria inini riandu for nothing but kiria Ngai arenda ni kunyiha my brother my sister humble yourself before God and the time you humble yourself before God tugwikate nigetha Ngai atuiguire ti kuhoya wa mbere ni kunyiha tucoke tuhere na tucokerere Jehova Farothi to ndagika ici tuthomere thiini wa Isaia 1 chapter 18 Isaia emwe kurutia mwari wa nyanya nginya Ngai agetana mucemanio akiuga tondu ni gukinyire hau ri ne twikire maundu macio mothe twikire ri ne twikire maundu macio mothe Ngai witu agetana mucemanio
na rĩrĩtanie mũcemanio na rĩko no tũnyihe tũtangĩririka matuko marĩa wenyihagie ũtagĩte maũndũ ũtagĩte indo ũtagĩte TikTok ũtagĩte Facebook nĩ kwĩrĩ mwe barothi tiga rĩu nĩ kwa tũkĩhunjagĩria andũ nĩorĩte Ngai na rĩko andũ arehire Facebook Ngai tondũ andũ angĩ mangĩtũragio thingu wa Ngai mangĩtũragio theru wa Ngai mangĩtũraga no thingu mathomaga Bible makarĩkia no rĩu kama mũndũ aite cairiko no ria mũtumia jamaa ũrĩa marekaga na mũtumia aka TikTok akamwĩka ũguo akariganĩrwo kwĩna thubu ũratherũka riko makĩino akagũtha thubu araitĩrĩra mũtumia gũkũ nake akahĩa gũkũ na thaburia ĩkagĩa na rũgĩo rũrũ kama na marathi thibitarĩ othe na ithuĩ marendaga gũticia rĩu gũtũticia rĩ marathire nginya thibitarĩ no in your life kĩndũ kĩmwe ndaugire in my life barothi niĩ Facebook yakwa na YouTube yakwa na TikTok yakwa na kĩrĩa kĩothe it will glorify God until Jesus comes. I better miss the context of the followers. But I will preach the gospel and I will teach the people the truth. I will tell them gwĩra ũrĩa kwagĩrĩire tũthomera kiugo kĩu Ngai akĩigua tha akiuga atĩ mwari wa Zayuni atiganĩirio ta gĩthono kĩrĩ mũgũnda wa mĩthabibũ agatiganĩrio ta kanyũmba karĩ mũgũnda wa marenge atiganĩirio ta gĩthono kĩrĩ mũgũnda wa mĩthabibũ agatiganĩrio ta kanyũmba karĩ mũgũnda wa marenge ona ta itũũra inene rĩthiũrũrũkĩirio nĩ thũ ikĩenda kũrĩtunyana ĩmwe kũrũcia mweri 18 Jehova ekuga atĩrĩrĩ ũkai tũcire ona mehia manyu mangĩkorwo matunĩhĩte ta gakarakũ ona mehia manyu mangĩkorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ nĩmaganthera o ta ira ona matuĩka matunĩhĩte ta thakame nĩmakerũha o ta guoya wa ng'ondu ona matunĩhĩte ta thakame nĩmakerũha ta guoya wa ng'ondu mweri wa 19 mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre nĩmũrĩrĩaga indo iria njega mũno cia bũrũri mwanema no mũngĩrema na mũrege gwathĩka mũkaninwo na rũhiũ rwa njora nĩgũkorwo nĩ kanua ka Jehova koigĩte ũguo Mwathani nĩtwagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambarari nĩ tondũ wa ũnene waku kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũcire ona arĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ Jehova na rĩkorwo Ngai waigua tha Ngai wĩricũkwo tige gũtũitĩrĩria ruo ta ũrĩa wericũkirwo werirĩrwo Nineve mũthamaki wa riri Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo igwatha nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ igwatha nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa mangĩ Jehova andũ marona tarĩ kawaida no nĩwe wauga thĩinĩ wa Isaia 1 kũruta 18 Jehova rĩrĩa mbarĩ ya Isiraeli marigirwo makũrora nakũ makĩrigwo magwĩka atĩa makĩrigwo makũrĩra kũ makĩrigwo mangĩcaĩra ũ makĩrigwo Jehova mwĩhoko wao rĩra Mwathani rĩrĩa matumumanĩirwo nĩ nduma ũgĩũka ũkiuga ũkai tũcire tuoka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na kanitha ũyũ Jehova wa online tũgĩkwĩra Ngai warĩa marĩ muoyo igwatha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtwanyia mbere yaku mũthamaki wa riri nĩtwanyia Jehova aingĩ twanarĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku aingĩ nĩtwatiganĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku o kĩgongona kĩrĩa Jehova twakũmathagia na tũgakũcaĩra na tũgagũkaĩra ũgatũigua rĩrĩa Ngai watũrathimire tũkĩriganĩrwo nĩwe mũthamaki wa riri rĩrĩa Ngai watũrathimire na tũkĩgacĩra Jehova arĩa matarĩ ngari makĩgĩa ngari arĩa matarĩ mĩgũnda makĩgĩa mĩgũnda arĩa matarĩ visa makĩgĩa visa Jehova arĩa matarĩ athuri makĩgĩa athuri arĩa matarĩ atumia makĩgĩa atumia arĩa maherithĩkaga megũkũ Kenya magĩthiĩ mabũrũri ma nanja na rĩrĩa watũrathimire tũkĩriganĩrwo nĩwe Jehova tũgĩtiga wĩ ũtonga waku Jehova tũgĩtiganĩria kĩgongona gĩaku tũgĩtiganĩria ũthingu waku Jehova tũgĩtiganĩria njĩra ciaku Mwathani rĩrĩa watũrathimire ta ndungata ciaku rĩ Mwathani tũgĩtiga njĩra cia ũthingu ũi mũthamaki wa tha twagũthaitha mĩtambo-inĩ ĩno ĩtĩkĩra gũthaithĩka
etekera guthaithika Jehova, etekera guthaithika muthamaki wa riri, etekera guthaithika Jehova waria mari muoyo, nigukumenyera twakumenyerire, tukimenyera ndungata ciaku, tukimenyera kigongona naguo riri waku ukehera. Oi Mwathani Jehova, Biblia irauga nake Danieli agikurira Jehova na maithori maria itire kigongona-ini giaku, ukiuga andu a Isiraeli no nginya maume ukombo-ini, macoke Isiraeli magagwakire kigongona. Biblia ikiuga Ngai ukihita na mwihitwa, ukira ndungata yaku Danieli ni ukuruta andu ukombo-ini, umacokie magagwakire kigongona kiria kiamomoretwo. Ni ndaguthaitha Mwathani, reke andu a Kenya kuma hunjia nginya uria munini, tuhe ngoro ya kunyiha na gugucokerera, tuhe ngoro ya kwaga gukumenyera na kumenyera kigongona giaku na kumenyera maguta maku Mwathani. Ahunjia ni twamenyerire maguta maku, ashirika makimenyera maguta maku, makegeraga gwitigira kigongona ringi, namo marakara maku Jehova mataria matari mihaka Jehova ukimarekereria mabũrũri-inĩ. Igwatha gaturume ka uthingu ndugatunine na mai, igwatha Jehova ndugatunine na gikuo Mwathani. Jehova ni andu aingi muno makuite na ni aciari andu Mwathani, ni ithe andu Jehova Ngai, ni brother ni sister. Oi Ngai Mwathani, twehereria king'uki giki no tukinyeria tha ciaku muthamaki, tukinyeria tha ciaku Jehova, tukinyeria tha ciaku gaturume, tukinyeria tha ciaku muthinjiri uri tha. Angi waturathimire tukiriganirwo niwe, angi Ngai twakubataraga riria tutari ahikanu kana kuhikania, riria twagiire na micii tukiriganirwo niwe. Mwathani igwatha Jehova, tukoretwo tugikua na andu na aria angi Mwathani, na handu atuone mojemo cia mucukani, handu tatuone mibango ya uria muru uria urenda tutigane nawe Jehova, tukiingiria mbara citu Mwathani, tugitigana kurwa na mucukani. Igwatha gaturume ka uthingu, igwatha muthinjiri uri tha, na nigetha tukinyerie tha ciaku. Twaguthaitha turi uturaga muoyo, niwe watwira thiini wa 2 Chronicles chapter 7 from verse 14, if my people who are called by my name will humble themselves and turn from their wicked ways and repent, my Father, you'll hear us from heaven, na ni ukahonia bururi witu, honia bururi witu Jehova. Mwathani tutwikite like a mute dog, niguo kiugo giaku giatwira thiini wa Isaia 56 kuruta mwari wa 10, gutiri urakuga na gutiri wina umenyo wa kumenya uria tugwika Jehova. Tuteithie Mwathani tondu twahoya mahoya timo aja, urenda ngoro cia andu aku igucokerere. Oh my Father, oi Ngai, urenda ngoro igucokerere, urenda tugucokerere na ngoro citu ciothe, urenda tugucokerere na meciria maitu mothe, urenda tugucokerere na mithiire itu yothe, urenda tugucokerere na mikirire itu yothe, urenda tugucokerere na mihumbire itu yothe, urenda tugucokerere Ngai, Ngai uria twetaga agatuigua, Ngai uria twariragira agatucokeria na mwaki, Ngai uria twakayagira agakiria mbura, agakiria gikuo, agakiria ihoru. Mwathani Jehova, waturathimire tukiriganirwo niwe, watutheremirie tukiagira ritwa riaku gitio, waturathimire Jehova. Oi Ngai Mwathani, riu ni kurumana turumanaga na kiugo giaku, ni gucambania tucambanagia na kiugo giaku, no ni twakuhoya wigue tha toria Ngai ari ithe witu na ari ithe maugaga Mwathani ni twaguthaitha tuigue. Nirio ihoya ria ngoro citu twarikiririe na kiugo kiu thiini wa Isaia 1:18, irauga ukai tucire ona haria mehia manyu matunete ta miriaga karako, ni ngumerohia taira, ukai tucire ona haria mehia manyu matunete ta thakame, ni ngumerohia ta guoya wa ng'ondu. Acoka kauga muhari wa 19, mungĩnjigua na mũnjathĩkĩre nĩ mũrĩrĩaga indo ciothe njega, no mũngĩnema na mwage kũnjathĩkĩra nĩ kũmũnina ngamũnina. Mwathani nĩ twagũthaitha ndũgatũnine na ndũgatwanange na ndũgatũthũkangĩrie indo citũ, wĩtĩkĩre gũthaithĩka. Mwathani Jehova, wĩgirie marakara, twagũthaitha ndũgatũtuĩre na marakara. Wĩtagwo Ngai mũiguanĩri tha, twakuhoya ihoya riri mwetu Jehova, na ririo riri Ngai twakuhoya twi haha na aria me online thiini wa Habakuku 1:3 kurutia mweri wa 1 thiini wa ritwa ria Jesu.
Mwathani twaguthaitha igua tha ruthi tuthomere kiugo kiu tukirikia muthenya wa mothe. Habakuku 3 kurutia mwari wa 1 na wa 2. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa mũnabii Habakuku rĩa kũinwo ta rwĩmbo. Atĩrĩrĩ Jehova, nĩ njiguĩte ũhoro wa ngumo yaku, nganyitwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa ciĩko ciaku. Rurumukia ciĩko ciaku matukũ-inĩ maya maitũ, ũtũme imenyeke matukũ-inĩ maitũ, ona hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ mũrakaru. Iguanagĩra tha. Ona rĩrĩa wĩ mũrakaru, iguanagĩra tha. Ĩgĩtuĩka ihoya rĩa Habakuku, na ndikuongerera na ndikũrutaruta. Ũguo nĩguo kwanakinya haha twagĩrĩire gwĩka ũguo. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you. Wow, so thank you so much. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV. Ngai tũkũrathime mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtirithania na ithuĩ thĩinĩ wa kĩhunjio. Rĩu tũkĩingĩra ikereka rĩa kerĩ. Namba gwĩkĩrwo hau screen-inĩ ya Pastor Ngaruia 0710 180 200. We ũngĩenda gũtũma offering yaku, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra 0710 180 200 0710 180 200. Ũngĩhũthĩra namba ĩyo nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũtũmĩte offering yaku. Twambe tũikĩrie thutha wa ndagĩka 2 tũcoke tũke nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩramenyithio he rwĩmbo tũgũthakĩrwo rwĩtagwo Ĩtĩkĩra Gũthaithĩka. Ndiũ kana producer ena ruo, angĩkorwo ena ruo no atũthakĩre. Tũcoke tũcokererie. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ũngĩkaigua ngĩgũthaitha, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaitha ndĩna thĩna, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaitha ndĩ mũrwaru, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaitha kwĩ rũcinĩ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaitha kwĩ mĩaraho, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩkana gũthaitha hwaĩ-inĩ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaitha kwĩna thĩna Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩndagũthaitha ũgathaithĩka Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩnani no ndirikenaga, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai ũngĩgathaithwo nĩ athuri, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩkanathaithwo nĩ atumia, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai ũngĩgathaithwo nĩ anake, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai ũngĩgathaithwo nĩ airĩtu, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩkanathaithwo nĩ twana, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩmakũrehere mabatara, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩkaindũka marekererie, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩndagũthaitha ũgathaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, Ngai ndagũthaitha ũgathaithĩka, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, andũ othe makĩgũthaitha, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, no magũthaithe me hamwe, ĩtĩkĩra gũthaithĩka.
gũthaithwo nĩ kanitha ĩtĩkĩra gũthaithĩka ũkĩgathaithwo nĩ bũrũri ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩkanathaithwo nĩ athamaki ĩtĩkĩra gũthaithĩka ũkĩgathaithwo nĩ atongoria ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai mategagĩra gũtũ ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai no tũrĩ gũkenagĩra ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ndagũthaitha ndĩnyihĩtie ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ikana gũthaitha ndĩ rũru-inĩ ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ingĩgokĩrĩrwo nĩ thũ ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ndagũthaitha ũgathaithĩka ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ndagũthaitha ũgathaithĩka ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ndagũthaitha ũgathaithĩka ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ndagũthaitha ũgathaithĩka ĩtĩkĩra gũthaithĩka Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuoneka nĩ ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩyo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa hutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash ũrĩhe na mĩeri 3 nayo installment nĩ 2.1 million ũrĩhe na mĩeri 6 deposit nĩ ciringi 300,000 ũkawigithie tũthondeke mbeca nyingĩ hamwe nacio taito ciĩ metha igũrũ aria na barũthi kũgerera 0798008008 kana Mr. Maina kũgerera 0720203721 Maliland Realtors Limited taito no nginya Eni twacokereria uringi haha mitambo-ini ya Barũthi wa Thayũ TV na ica ikuhĩ mitambo-ini ya Kĩgoco FM ngũcio no nĩtandarathĩte he hĩndĩ twekaga harĩa ngeka atĩ rwĩmbo rwathira ngeka atĩ ngacokereria tarĩ radio-inĩ ndacokereria na hakiri andu marakĩnjũragia rĩu rĩ wacoka nĩ mũrĩ ũkana Mr. Maina nĩ mũrĩ ũkana Pastor Garuya nĩ mũrĩ ũkana ng'ania ngarigwo andũ nao menda tumanĩte thutha tũgĩthiĩ Malaysia twĩ hamwe tũgĩthiĩ tũgũthiĩ tumanĩte thutha by the way nginya rĩrĩa Ngai akenda na Ngai nĩ mwĩhokeku. Karibu sana Mr. Maina. Thank you so much. Wewe mukiriria na mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Njĩtagwo Maina Maliland na ndoka na ndakora mwĩna thayũ. Yes. Na ngakena nĩ ũndũ ũhoro ũcio. Umũrĩrĩgana ni na inde mwega. Maliland yothe nĩega. Ona shirika Maliland yothe nĩega. Wow. Tuma gwĩkĩra ũndũ ũmwe. Ũtigĩtie hani. Taguo vuto nĩ hanaine. Shati ci almost. Yes. Vuto no ihana rangi. Rangi no hanane no maũndũ makĩrĩ maingĩ quality maũndũ maingĩ mũthikĩria nĩ arona quality nĩ arakĩrora akarora no nĩ arona tigakũhutia ũhoro wa quality mũtikagĩkũhĩngĩca anyway twĩ thayũ na thengiũ mũno makĩria mũthenya rũciũ twĩ kũrĩa thĩinĩ wa Dominion City Investors Day. Yes. Na nĩkĩo gĩatũma tũke ũmũthĩ nĩ atũkũririkania rũciũ ndũkanehere mĩtambo-inĩ
tondu aria mundu gutura no kuga atiriri au ni ndariganirwo no rugo na ngeririkana no atirori mitambo-ini uthiru tungicenjia tondu ka process ka guothe turikite muthenya wa rucio tugakorwo kuria Dominion City Konza na niguo tugakorwo twina muthenya munene muno makiria wa Investors Day uria we otumaga representative nigetha oke akuonere kiria wagurire kungihotekeka kuere title deed akondu kwenda kuere ukwenda ikare wabici ni ukoiga na already ni ugite ni ukoiga already tiriboti iraheanwo riu ucio ni horo muthiru that is it turi wabici very serious no horo wigi Investors Day ire tigagirira ati maundu macio mothe ni mahaririku wega ona ni njuyu guthe icio gitwiria kana taira maceragirwo muno gukurorete muthenya uria gutigirira ati maundu macio mothe ni marikirio na njira njega na koguo no gagukwira ati iyo yahitukirio ta kofisha kwa ritho igithii uguo andu magitigwo makiuria ndingiona na kamwe nigatigarite ona kamwe tugutire mundu aigwa kurekia noguo niguo ndirona Eden ehana kuri mundu gatigwa akiuria boruthi mwenda kutiri ona kamwe gatigarire ingiri hagoro heugiro igitene kuri hagoro Dominion ona kwa mugametherwo atiriri ungera mundu kurekia ndunjire ungera mundu kuremererwo uga gutire mundu uremagererwo Dominion Dominion ni baruthi kamade mera atiriri andu othe amarire andikazo cia mako maria ndwarathime yes wakianza wanamaliza atine ndwarathime nego koguo mwetereria ati ago kagutahera ciene itakuwa gumu sana no gatumere ati ngari ni tugaheanire ngari ni yathire na ikiumagara we ngari ni yathire na kana take gumakie nigetha umenye Konza ni njega ri andu aria mahotanire ngari ni member a Eden Estate by the way Mario eri by the way mwenye mahotanire meri Mario eri tumaguranire koguo no munyitane muri eri na muguranire buroti imwe tondu nacio magurire mari eri imwe ikimahotuma mahotane ngari riu ningi maraingiria kuria Eden ningi maraingiria Mario eri wow ndu anga ikuru na menyo ni mokite ginya magathie site koguo na maundu mothe makona ona heno mutu ukire nake ginya ugu studio yes I remember yes I remember koguo ri tugikwira horo wa Eden Estate Konza we just giving you a very new experience ya gukorwo wija wa itura inene tondu ti kawaida ti kawaida gukorwo wija wa itura inene kana gukorwo wi party ya itura riu inene turoigire gutire city ikoragwo na rugiri koguo rugiri rwekiritwo ya be yako koguo ni keherio gwako wi party ya itura inene uri origagwo mundu uikaraga runda atia wathire kuu atia waingirire ri uririkane runda kuri andu magurite thutha uyu no ni kuri andu aria mambaneirio na runda kare ni ri kuri andu maraingira thutha uyu ta heshimiwa amwe no kuri andu akuru kuu na matitia heshimiwa ndio kana ta point yako ndio watu kwa kare ni tuwe mheshimiwa no heshimiwa ingine merete kare ni ona he mundu tuma nake muthenya wa umuthi na muthu murataka tura kina akira handu na by the way nyatwikire member wa Eden wow ajira atiriri we tondu kuri akoragwo aikara akora mwana wa thomeri ajira ku thome guothe andu bothe maragia githungu no ni to githungu guothe andu bothe maragia githungu no ni to githungu no nanie mena nuthu eka ni koragwo na eka ni njakite murino wa eka na kabakire mune githungu ni njakite murino wa eka thome no rage makite nuthu na kuota no ni njakite murino wa eka ona kodie kwa githungu kinya no ndata kumuria atiriri na gwathiria ati nigetha gakinya kuu uguo tareke ngwire ungirora status ya thome ugwe hano umuthi uyu ri ni irakwira miaka yari hori riu kiari kiu githaka kiari makiria maithaka ingi cio ungirora hana ndeke no weke mathamba na ukavere ajire agithie kugura mundu ucio ona kanyumba gutiari na kamwe thihoya mai ire gura gutiari no umuthi uyu nake athire agitemera taruri Eden Estate tugicihoa Eden Estate ri tungimirikiria na estate iri koguo irigicire na Nairobi uguo haya mwena urathika road ri ni kuri muthaiga haya kwina runda kwina Garden Estate yes kwina muthaiga north ni etagwo Barrows Ridge yes ejira kuingira kuo ndu hindi tutwikanagiria ku thiine tukienda ku access kia road no hindi kuingira ni kuri gutwikania na kuingira gutwika ni ukitukira hari murata wakwa uikaraga ku hindi huthi kumungetia ni wakwa na arata matura macio mariri na actually arata cio meka go uthia go tuka challenge
Afu ndore ukeragira matura macio bariri matitira magiaka miaka yo ya kubagaiza miako ya gutisha teno twaka kianda giki ti miako ya gutisha uthio ukariga hari mwina space njego na mutiraka kindu kira mutwe mutiaka manyumba ogwe ti magutisha aca no mena space Diuri terugirwa kuta garden estate yuge kiroriga gwa andu magurite ri tu he my friend engineer my friend uraka ku garden estate araka thino wa arakira mundu thino wa nuthu ika ku wa space wa kinyumba ndiri kinyumba kiana riri nona haha gwaci haha kuria ru ne kioro kana bafu no space ga ko ndakwiro ngirorera sitting room haya nyumba yenyewe ina bedroom inyanya nginya ndonike kire igagwo guko ni amari uka gukoma riko ri urarigwo riko ni kibasi kandi kimurenda kurugira kama wenda guthinjira riko Barothi muthuri ni nyumba ni aka nyumba yako ya bedroom inyanya no ena twana tuiri na guturorwo ana mbia kutire bia bia sitigaye ya kuingira Besko na mwana wokienda ugurugo na kugo utko na mbia oticio thie mweri ure si ingira kwego ni ciingira yoka mbira utije tarora thina igeraga ku none kigira no nginya hoye rutha gate ne wocimani nyingire guku tona hagira atiri anyway kwera kubatire nestetire turamegerekania na matura maria barigiceirie turageri kumateithia kuhura mbica exactly niko maria yakuhe riu niko maria yakuhe he my friend wa ndwarire Karen agithiuruke ndaruteirwo ngari na ku Karen agamumenyaga ndimamenya ngari na guku kianda no wada hedi moto mondie mitambo-ini mumerekio mwe kuria agitongorio mahoya ngari yake na guku thutha Ogero kwa mtwara ngari wega ti Karen ni Israeli kurukira muhatikano nikiambo ndairo na guku ndigo gutera mwana riu ogero kurukira ki ndamukagirwo Israeli tuhira kwa twagira riu ri ngithiuruka na kuri is a very funny place to do Karen iko yuire miti in fact Karen umenyaga tu ni kuona Google ni irahota gukwira kwina tucira twi ku thiini iko yuire miti but riu ngagaria kuhura mbica ya Jawa Konza kuhanditwo mithite ria turahandire ikaihura kuu itundu andu acio makena magiaka miti-ini rungu rwa miti we ihure kuu no hande nyeki kio nikio kindu kiria kimakenagia but the most interesting thing ni ati ungithie Karen ni igua riera ni ria cenjia ria guku kungi na Karen anyita ono cio wenda kuga ria Karen ni kayole ti undu you can never compare tofauti muno kune mahimbiirie miti muno gukira miako mingi kayole space ginya kuhanda miti hatiri so miako nyitanite yo so at the next day kioneki kiayo ni kioneki gia Karen Muthaiga guku Eden iwe ginya ya mita Eden Estate guku Garden Estate Ruda na matura mangi mariri tondu concept ire ithu turoya ni concept ya mundu wi Jawa dirikana huko ni Jawa City guku Eden Jawa International Techno City dirikana ni thoro cio so ni aya moka thiini wa Jawa haria turi ni international investors mwanyi thoro cio when I talk of international investors ni gwenda umurike wone atiriri tariu andu aigi tuheaga Airbnb guku ri ni andu matastraguraga kuriha ni mundu roka kwaya nyumba mieri 3 na akariha uria urarihite ko bagini acio nio turathie gukora me Konza thiini na ithu twi hahaja koguo ri ndendo rore miako eri ongiaka hahaja itajire mwe ya host the international investors these are people who can make you millionaires tondu ndugeciria ati mariumaga Konza magathie kundu kuraihu tana kuria mariri abana mariukaga hau Jawa Konza wanyita mariukaga kindu kiu raigua thirikari ikiuga ki within 10 km radius ri ni marikoragwo mena interest nakio ni tondu kio kiri macambaga kuu thiini ndikana ri wanuti ati andu amaikara Karen na Ruda na kuria kungi macambagwo ni andu aria me Jawao tondu kuo magura groceries na andu ciothe na magura gore mekwenda koguo wewe haha Jawa City urendagia kiria urendia uri ukwenda tondu ndora ndiru nao urenda kuga mariri igukorwo igithogoro
actually ona tikuga ni hindu wa handa sunzo dire njega That is it. so estetio the iguru no nginya korwo na handu hake kando That is it. ni toru na ndoira marabata guthiaga maũndũ no makainuga Exactly. Yes. So ndenda mundu agerie kuhura mbica ya riri mbica ya ati estate ici nicio iri ikoragwo na indo ta bureau cia gucenjania mbeca indo iria ciothe nene mikawa yothe ya riri iri ikoragwo just within Tony Faruthi no ngwira undu umwe ni hari broti cia kwa ithano cia Eden umenya ni njiraga undu umwe mundu atoragio ni cione ta tondu he kanyamu gakunyitaga ukendia he kaundu kanyitaga mu nigakuire no amuikagiri to ne ndirikanaga haria bara ya gitengerera yagera ri hau atomire nyendie broti cia kwa yes nona broti dia haria mwendire ayuga ndi cia yes olami adato mera terere eto gorere eto global residence fara irahekira hau ugu anda kule kinya he mukawara kwa ugu we no atomire ngendie kanya mukara wajikire ndagakuire gakinya kuri ni no gucinto ndamenya ni ukona kindu kija wa Konza City uni hende thake na mugondo ucio aca thikiriria kaundu kare ka hindi ndagike no reke nguire ona ungirehe value ndigurira na reke nguire atiriri tuturakio ni cioneki na niye hare broti ciakwa cia Eden ri ni nginya mbica yake ria ingia kahori ki hakiri ni ugo turaria ri tungirwo onto max abi ko develop muthi mundu kire kwenda ri ni ni njue kire ki hakiri ciakwa kire kigiko ki hau ugo ndikana andu ara maramenya ndina broti 3 thiini wa Eden Estate Konza na ivotanite na ciaku na undu ria rangenia ni handu thia ngaruga mangaigwa ndakena ni kumenya ni handi ni kumenya ni hori rugirirwo herio unie rugirirwo Konza rwo herio unie wiko ndugi gwa kwari broti thano ri ni broti thano cigana ki broti nyari ni nuthu eka na kwa na 50 by 100 ingi nona mukawa twara ni kwa wetagwo etagwo Regency what tagorire Hyatt Regency ni bicere ekyo ni yake rukia muthembu ucio ndageria kurora setere haha na kirora fatara gwakira andu haha no nginya citwarane no ndi akorire mena branch haya niĩ nyumagarĩte mĩhang'o kwoguo ndorete the junction kurora opposite ngarigwa Hyatt Regency that is an international company ona wathi Dubai nyugo ukimikora kuta UK yes the other day I was in Dubai it was there ona EBC ha restaurant ndio kule guthoci korire kuore yes we ona producer EBC kire hali hao karatina asatio zago kiuga tire yaka wake widia producer riki Koguo ri ni wega no menya tiriri kire turamerera ri mambie kuya na mbica iyo no niĩ nĩ njũĩ he mũndũ ũkerira and especially andũ arĩa he andũ makoragwo me serious haha na investment na please akorwo ndũgũrĩte na nĩ ũkorwo wĩ serious na investment ĩno ti project ĩrĩa ũtĩkaga time gwĩciria hapana ĩno ti project ĩrĩa woya wiki wĩcirie ti project ĩrĩa ũragĩrĩria ĩno nĩ project ĩrĩa ũkombaga ũigĩrĩre ni na Faruthi ũramakenya tiriri hena andu ona kari ndari gwa tiriri ni ruga ri kugiotha kana na ngujire ku tondu he murtu tutwarete nake every project no ria twakinya Konza ri ma ugakora ndagurite twakinya Eden ri ma ugakora ndagurite Eden na ici tutwanaga nake kahora twakinya Eden ri ukona mundu ucio ndari thini wa Eden nginya kaigwa thoko gate na riko mama etikira antari samari areka ati iria ciothe agurite ri agore ya Eden imwe auge ngemi amenya niki kiugagura he mundu wake ni ajite Faruthi ni ndarikia Atlanta riu reke njigirire ucio ni ndamenya nu ndamenya ni ohiga tondu reke ona ndamenya nu na reke kwira Faruthi undu ungi urangenia mundu na kuria Atlanta ri atiriri gutire mundu urathie kwa gaikia maitho akaga kugura including
muthuri ungi murata wakwa ona kiari kuthi ona my friend ni kurika aria twari Saturday my friend ucio ri yes ni njwe ndeyagagia ri ndihamburi tundu witu ri mutwe mwega ino yako hetukano kana njira gwethere buroti ini shoti ha mutungatirire ha mundu arakunya riri arakunya andu atarenda mahetukwo arakunya one by one toro ni ndigwiciria hihi ni njwe ngai no giturathima na njira nyingi no kono gatwe project ingi ihutitie rugiri rwa konza no for the time being ri tobe tumere ithu ni twira project iria ekwiririe muno ukiririe ingi ciothe ni kuhiririe ni wahitia inyitanite ungeri horo wa gukuhiriria we I apologize twaroka kuririe kuhiririe turaroka kuririe kuhiririe niko turathi kuheana nito muthenya wa rucio ino enyitanite na Konza International Techno City. And let me tell you, tundu metheru na andu matiko serious na investment. This is one of the, because dito na kambuni ingi na kindu kinyitanite na Konza City na no corona ndikuona ica ikuhi toya kahinda gaka hai woyo no kuone gaburoti kamwe, just one. Nigetha taru ni imagine ni nyendetie Konza uria ndane dia ciana ciakwa ikanjura yani wendi na gutiri kindu ona kimwe we iyi. You know, it's so shameful. Turarutirwo ni general uyu ati igerera university okay investor na mundu maku ka invest na ciana to ira torekagia githungu karigwo kai hawe othomeire ku yani ra university na muthuru ne njira muno gerie ku invest na ciana riu ni hindi ronire kiria waragio horo wake toro nginya ciana cio riga mathoma na ithe Nairobi University agoka na akahetuka akamakira akamachari njira ni ciana rikuguo ukiinvest na ciana no gika maundu maria mangi mothe tigirira no waiga kanyamu na tareke gwire gaka tikari oguraga wendi no gatunyitane ha no gatunyitanire ha kuiguithania wega haha ona inginyitwo ni ta maeri ona ngigona project ire ku ndingiendia no thirikari ukire ni approach ekuria hano turecirie na project no tondå na Konza na hano turecirie okwenda ati na rä tå ndå menya rä u haha this is a community now na runda meta community mwana ta itwä rä ga kå hurå kå rä a runda nä å kå ririkana he group ciakirä te wetagwo runda community no ndiä ndaigua kayore community this is a community nä thirikari å kamä ra atä reke njarie na community njigua kana no mende hindi urahå rä ra wa Kentucky akå he wakwa ndingĩendia ĩra thirikari aca icio ndiru ndirenda wanyita horo ũcio koguo akũrũ fiu he project ingĩenda wĩigĩrĩre ũtegwĩciria ũhoro wa kĩndũ no menye ndiĩ ndona yani is the most prime na nĩyo taito ciĩ metha igũrũ nĩ tondũ warĩ baruthi project ĩno rĩ ndĩna gũrũ ira na miharĩria yayo ri ni iratekire kahinda karaihu muno ĩngĩgakinya gũtuĩka atĩ nĩ yarehwo metha igũrũ nigetha gũtuĩke andũ nĩ mekũgũra koguo hĩndĩ ĩyo ũraigua nayo mbeca iria ĩrauma rĩ no korwo document ciĩ metha igũrũ rĩ na ũgathiĩ ground ũgakora mũgũnda ũcio by the maũndũ matuĩkĩte thĩinĩ wa project ĩno ya Eden ya community ya Eden tũtirĩ tweka thĩinĩ wa any other project ya Mariland mĩtĩ ĩhandĩtwo kũu rĩ one day one time ri no irakuhe mbica tere ukoraga kuria Runda no irakuhe mbica tere ukoraga Muthaiga na no irakuhe mbica tere ukoraga kuria Kareni mitira twahandite kuria baada ya kora tutihandite mibariti na mifao na mikorobia kutia ndo mutu no wa hash acha gutiri muhandite mitire ya unduire mitire uthiaga handu ukorigo mutu no mutu wa muthemba uri mutu uyu ni haingi uruta mutu uyu ndika no rwano ti undu umwe ungetukira Muthaiga ona ria riwa riarite piu mite ya Muthaiga yothe ko giri green na nyeki aba ndiko giri in fact ungiko wikara Muthaiga na ndumagira muno no hingice ka wimana na gukunja no uriguo kandu baikaraga kawe Egypt ka Kenya exactly ni ha riu ureciria andu aria ma accessaga ofara irathi ciakitwo expressway ri no we expressway wona kundu guthaka muno andu acio ingituma ukamakirite mathite UN ri angiru ingire na guku thiini angiuria guku moiga no Kenya kan tumire no twendo na funding ndajida haya ungima wingirira haha setup kana Muthaiga uthie to rathie na UNEP yani kiruru kiria gikoragwo irioma urigagwo kamwahiteiria njira yatiriri wahanda mĩtĩ kayore ri megũka macini makara uga ndirakũrirwo ũtukũ ndirakũrirwo ũtukũ
ndona nginya gwä kå rå thondeka magathondeka kä ndå kä ega na cuma mako makarenga ciothe magathima na kiro å tondå rä rä å thiaga Israel embassy nä wä na hau å thiä gå Canadian embassy kuu guothe nä mä tä å gä thiä å gä kinya Australian embassy na kå rä a å gä kinya Riviera kuu guothe kå hana å mä tä. So this is why we are saying atä na ndahĩtũkire nĩ ndagĩa na bahati ira kũhĩtũkĩra na mbere ndironete by the na mbere nĩ mahingũrire nĩ ndaigua kiuga ndĩroni nĩ mahingũrire na mbere rĩu ndũngĩhota gũthiĩ straight rĩu thikĩrĩria nona wĩ hau ũngĩingĩra barabara ũthiĩ thĩinĩ maũndũ maya maingĩ ũrona wĩ hau bara-inĩ ndũngĩhota kũmona wega wĩ bara ũingĩra thĩinĩ ũmenye nĩ gũkũ rĩu tiga ũguo maratangwo nĩ marĩ na gũkũ nja fulani kũrĩa thĩinĩ maũndũ ta macio ndũngĩmakora tondũ drainage system nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere mambire gũ sort out koguo maya mararera nja rĩ thĩinĩ matingĩrera niĩ na barũthi no ngũria ũcio no ko maratũmwo kuma thĩinĩ ndiĩ kana no magĩtĩkĩra rũciũ tũgĩkiumĩra kũrĩa Dominion andũ maingĩra na ngari igũrũ raũndi kũu matikaume thĩinĩ ũguo matingĩtĩkĩra tondũ andũ mangĩona thĩ ng'eni andũ mangĩona thĩ ng'eni ũmenye arĩa tũratwara matirĩ na mbica ĩyo arĩa mena mbica ĩyo nĩ atũrarĩria haha ndigana ũnyite ũguo arĩa mena na nĩtũnĩnjũĩ very soon nĩtwĩthondeka no mie konsa nĩrahingũrire mwena wa bara nĩhingũrĩte mwena wa bara rĩu ndĩrona wega what is thikĩrĩria pastor nũra wĩ hau ndũrona kĩrĩa ndĩrenda muone ndũngĩkĩona no ũngĩingĩra thĩinĩ rĩu nĩguo ũngĩhota kuona in fact ũingĩre thĩinĩ wa mbete building ĩyo ĩ hau ĩyo face of Konza ũngĩambata igũrũ nĩguo ũngĩmenya nĩkĩ na nĩkĩo wonaga drone yatũmwo igũrũ kĩrĩa muonagia na kĩrĩa muonaga mwĩ bara nĩ indo igĩrĩ tofauti tondũ ĩrĩ igũrũ nĩ capture maũndũ mothe no ibabara wonaga mwena ũmwe rĩu rĩ Wangũi Ndung'ũ cha mũndũ woria what's the deposit please deposit okay tobe tũgwete price nĩ mirioni 2 kũrĩ mũndũ wa cash ũrĩa ũracirĩha ciothe hamwe kana kwĩka bũrũri ũrĩa wĩna challenges cia gũtũma mbeca tũgakũhe mĩeri 3 ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha mbeca icio nake mũndũ wa installment nĩ 2.1 million ũrĩhe deposit ya 300,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ona ũyũ ũrarĩha within 3 months wambere tuga 3 months nĩ mũndũ ũrastruggle mĩrĩhĩre-inĩ kũringana na bũrũri ũrĩa arĩ no we ũngĩhota gũitũma ciothe i hamwe no account tũgũgũikĩria tondu wona waikia no taito tugwika transfer tugone taito no igwa ci tayari uthi kindu kirakuhingiriria gucituma icio the hamwe kiria tureka ni karama turongerera tuo kanini kwa mundu uri ngenda kuriha cash no bururi ri ari ena matatizo kidogo koguo deposit ni 300,000 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 buroti ici nĩ cia size ya 50 by 100 inyitanĩte ũguo na Konza International Techno City toya namba ici wĩtagia mafu 0798 008 008 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 uka inbox mundu itu igirira haha waigire andu kerira na taito ikire wabici koguo no wega kwihika ni tondu ino ni imwe ya project iria ngukwira ndukae kundire muno ni tondu maundu mothe ni mahaririku nginya taito ci tayari koguo no transfer gwiko na he mundu retwo Rose arauga my brother Isaac and Dr. and Mr. Maina praise God. Mr. Maina, I'm still waiting for your call. Please Rose igira inbox yakwa nigetha amenye no mĩano kore twarĩtirio igira thĩinĩ wa inbox yakwa ya 0720203721 kana yarĩ kwahuthia kĩanda nigetha tuhote kwaranĩria. Yes, Ani Jogu, I remember you. Ani Jogu. Oh, Ani Jogu ni umwe wa the biggest investors. All right. Amaland. Na ogena kiuga what's the hena Jogu na hena Chris. Na hena Chris na hena Ani Jogu. Ogena kiuga what's the deposit please. Ni kuga hino konya abete kwera mitambo-ini. Ni gucoka coka. Koguo Ani Jogu onyigire inbox. Yes. Kana inbox ya Farothi nigetha twanĩrie makiria. Our class prefect Rainbag. Yes. Onawe tobe mitambo-ini ujererie Rainbag. Yes. Yes. Rainbag ni amuthika na mutumia. Rainbag ni muthuri wake. Muthuri wake. Okay, Rainbag. No Kenya utikona marĩtwa ta mau ũguo. Ona roigwo rĩtwa ta McCormick. McCormick. Kenya ukorwo na Farothi. Good. Nitura riega, nitura ri maundu maingi muno. Na nĩ njũĩ andũ nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩgwatĩra tondũ gũkũ nĩ kwĩgwatĩra na wona wagĩa na plot ya Eden Estate ũgathiĩ keheri-inĩ ũkera Ngai nĩ thengiũ
wage chance ya kugotera plot imwe tu ona no wage igiri wage na chance yemwe ukera Ngai ni thengio gocie no na kuria yes ikaiko na matangi nenda iretagwo water treatment center ndakurie guku no nguthomithirio kahora ukahora irore kiharo ki hau na hena baro ate faruthi ate bici tumuonagia ri ate no bici ate ni bici cio gwakorwo ko ici cio gwakorwo ta icio ni ici cio gwakorwo nginya icio marora ni cio gwakorwo niguo ndimeciragia nginya marathie ni uria magathie ndio nginya federa ya Kenya ni proposed by the way no ya kandu mamenye maundu ma maronio haha ri man maundu maria mari ground yes mati maundu maria proposed ni maria mari proposed no ni mekuo riu ndaikeno koguo ti kindu marerwo ni kindu marona tarora tauna fara icio gari ona kinya hamwe thikiri ate gari ni proposed nona hamwe thikiri tukarehe in fact ndio kule producer rutete bici latest icio nicio bici iria latest ni iria latest these are the latest photos koguo wona nyumba uronio ya Konza wonio street light wonio barabara kiria wonio nikuo turona matangi meha ma organic mixed waste na do riu uguo niguo kuhana na ni ngukwira undu umwe ndukareke project ino ikuhetuke ni juni uhetukitwo ni nyingi no ndukareke project ino ikuhetuke oro na hanini ni tondu wahota ukaigua ura utingienda wigua uru mundu witu guguo ngiri magana matatu wahota kuona ta nyingi no ni ngukwira ti nyingi gaka ni gathabari tugutwarana nawe na tutumanitie nawe kuraya hura thimu tubange ore tugutwarana gathabari gaka ni tutikaritu we no uretigira ndukae gwitigira thabari ino tu ni thabari huthu muno makiria na thabari gukorwo iri ya bata muturire waku no speed ono na ndikirwo fonte hau na by the way ndarika na atiriri last week ri timu ya ika ino kare ni ndoyaga ino ragero tonya ndo Maryland tondu andu Maryland last week ri reason here andu Maryland last week ri agithie ku inspect progress ya Dominion ya kwa ngabere ri Mr. Waweru ri gucie nyo roja ku muno ri amenyerete andu othe ku uguo ayo kwa mukora maredi ko na kora maredi ko mutu asa wayone ndo aria riri ono ngimutwara cumari ri ukumukora kere na cumari ni mamenyanire ekirite kobia to na nguo ciao ko mukore kinya muthigitini ona he mundu kira jiri Waweru kinya kwa matangi cinu tondu kura gothe thie ri kura gothe thie ni igana riu marathira maretete kuingira kuo on one condition matikaume ngari nduma ngari ku on one condition riu ni marathira ukire Konza yo gwitikagirio kuoya mbica no riu wikirio ngo wi thiini wa ngari na ni moraria nayo uguo no kwiyoroya na ndio tufisa tuigana na maro yagite kuguo ndirauga ati ayo maikira kinya mbere yakwa ndenda wirorere ndenda urore icio proposed niguo ndirigwa atiriri kana maro ataci animated wow ici agane cia no ni ndire na stabilizer ndo ana ngari yako eno ngari yako iri uguo itekira kana urege reke ngwire kuri andu nginya makionaga mbica icio no marauga atiriri ati wathora guka ha itekira kana urege haneho university iri kiria the Christ University this is Christ University inareke to bombi this is Christ University inorona ha na ino ya mbere ni administration block na reko ndo no mareke kumenya atiriri ati maundu maya mothe maronwo haha ri ni maundu maya meku thiini maria mareka maria magoka thiro na face yo ina macumo macio iyo ni administration block weteke kana urege urarigwa niki gukumekerie kamera nyingi uguo street light traffic lights guku ndugathia gori ureciria na guku ahota ukaga borithi cia traffic no twathire kuria Malaysia wonage gutire muborithi wa traffic no ne mararugama makinya haria matamaigite urugame uguo niguo kuri koroko hana ina nyumba ya handa gucuria curi ino ndeciria niyo riri command center
guku no gutwaririo kahora ngikuonagia leo na ndirakirigwo guku niku guku ino na ndiramenya ni iriku rucio tuma domino ni mutugati haya ici natigite injake ndona na kibao kia hau fara ici ndiatigite injake okay wow ino ni Christ University ino ni urona hey wow kuna bisi yote ni gate na agera nario na dauti ginyari ndigo rero na dauti Waweru is very friendly niko ginyari jina David na daikarije Kenya hida inene mamenya ni na masibani na Waweru ina kiharo nani ndina kiuria baruthi kiwaje giki ugu niguo kihana kana ni propose niguo kihana already kihana uguo oya kuja ginya matumare ni proposed nda kwina mundu ura kuja matumare ni proposed mutuga tari kwina mundu ari ganyeki wamuona atakana kinya matumare ni proposed numenye gekiria to ingirite gutiari ndienda rore haya haya sawa neno teno ni thimu yoe ni hayo tu producer kinya hau ndokuri ndu ciothe ikare uguo mahe namba ii riu ri tukurikiria hau namba ire haha 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 jira mundu uri roiga konza ni kurathwa yarathitwo ni goka yarathirwo 2010 ni mutongoria wa bururi muhuro kuwira na mutigaire Mwai wa Kibaki oigete Vision 2030 no andu matui ati Vision 2030 this thing will be now in operation atutigetie 6 years now nikio rona etangereti oguo that means ona ta mwihei indo ici muragora ta mwihei 6 years onjire atiriri twakorwo ha phase 1 igakorwo ithiru because phase 1 is supposed to be finished by 2028 phase 1 yagono go complete indo ciothe ciakithwo by 2028 so that means by 2030 ri twako tukigira phase 2 phase 1 edeku maundu mothe magithie na by the contractor wa gukorwo ri metao Technopolis ni ya Mukenya is an international company okay wow no akigwa rocio uguo niguo kuhana broti tigarite nini 2 million cash installment 2.1 a deposit of 300,000 shigure na melita datu mundu wa cash within 3 months taito cia wabici ungiriha cash makano transfer wenda gutuma mbeca turie na inbox kana WhatsApp uturie uhuthire account kana M-Pesa ni ugutaririo namba icio twakuhe no cihuthere gwitia mafu wone haria hatigarite nigetha uhote kuyoera giaku na kumania na hau mundu wothe ukinyitie over 50% ya kuriha plot yake ya kuria Eden Estate ri riu ni turekera andu transfer ni twambitie process ya transfer to nginya tweterere ati nginya ndeka ya mwisho riu ni twambitie guthuna mbere wika transfer icio na ningi ndimerete wona rucio tuma kure mwena wa Dominion the next igakorwo ikura mwena wa Bethlehem kuma Dominion tugakorwo tugiciria uhoro wa Bethlehem kuma Bethlehem Atlanta koguo ari othe mainvestete kure mwena wa Bethlehem akonyo ramenya biu ndukinyanetie na ithu haria hagirire ri riu ambia kwihika riu niga tukena tukinya na guthie kou tukatugo na thutha na Bethlehem urikane andu tukamatiriti wega ugana twamerire nagurikane standard kama twana mugithi ni magathi marare the standard gauge railway ni makarara tukamatiriti na njira njega muno koguo investors all there are kuria mwena wa Bethlehem aiko nyuti tro hanini uthuka mbere hanini so gitamani agakoma mariti nyaguru bethe gitamani na block ya ni wa Kentucky ni wa Kentucky ni mutana ni wa Kentucky ho ule thimu tuma mitambo ini tu tugutume ha uria au unda tigire niliacha kodo babuda so God bless you so much mugena mahinda mega tucemanie muthenya wa rucio thiini wa Investors Day ya Dominion City Konza rucio tene bye bye
God bless you so much. Asanteni sana.